ngiri magana matatũ thĩinĩ wa paybill number ĩyo thĩinĩ wa screen-inĩ yaku ya 919155. Akaunti nĩ kameme ũtũme ciringi 99 kũngĩhotekeka maita maingĩ mũno na oho nĩ ngũnengereria mũndũ ũmwe ciringi ngiri magana matatũ na kwĩna bonathi ya ngiri 33 andũ 30 ithaa rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ ũguo nĩ kuga ngiri 90 ngiri 90 ndĩ nacio haha nigetha maũndũ makorwo marĩ mega ũguo kuhĩrĩria hau na ogerie mũnyaka ũcio wa mbeca icio thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩngĩ na message nĩ nyingĩ mũno cia andũ maratũnyita ũgeni Reverend Ben Captain kuma kũrĩa Maridadi kanitha wa ACK Maridadi wakenja tuko tune sana mũndũ gũtũ Paulo kuma Kĩrĩnyaga asante sana ũmũthĩ ndatinda nĩ nyuma kũu kwanyukagio na ndagĩkĩgeria kũmũgeithia ũguo na Bishop Nyoni ya hiũ koguo Bishop Maina Gĩtahi no ndana kĩnyona mũndũ gwĩtwo Bishop Samuel nĩ arakũhonirie na rĩu wĩna hinya mwega wa Ngai kuma kũrĩa Sabasaba ũke haha ũhunjĩrie andũ Mr. gwĩtwo Bishop Samuel wa kuma Sabasaba kaja kesha nĩ njega mũno ũmũthĩ tũrathimĩtwo mũno nĩ Bishop Samuel kuma Sabasaba Apostle Gĩtahi wa kanitha wa JCM kũrĩa gwĩtagwo mwena ũguo wa gũthiĩ Choka kwabata uguo JCM kugo uguo nĩ kwĩra atigĩria hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu maũndũ magĩrĩte mũno na ngakĩona timu yothe nĩ harĩrĩirie nigetha ĩtigĩrĩre tabarĩra ĩno nĩ njega ĩtongoretio nĩ Pastor Tito wa Bethi. Yes, nawe ũkĩmenya wiki yaku ĩkĩhana atĩa? Wiki yakwa nĩ njega mũno kuma kwĩrĩgana na twĩna thayũ mũno. Amen. Na kiugo kĩa wiki ĩno kĩroiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Samson arakaririo nĩ Afilisti anyitire mbwe 300 agĩciohithania mĩting'oe na agĩcimundia mwaki atĩ mbwe 300 agĩcoka agĩcirekereria igacine ngano ya Afilisti atĩa no twage hinya mũnene no hĩndĩ ĩrĩa thũ citũ ciĩcokanĩrĩirie twoka gũcina mbwe mĩting'oe yũke hurunje magongona mothe marĩa tũngĩkorwo tũbangĩirwo nĩ thũ citũ marĩa tũbangĩirwo hitho-inĩ mbwe nĩ iroka gũcina mifango yothe ya Saitani. Mwathani arogocwo na twĩna ngeithi nyingĩ mũno twĩna kĩũngano tũranjĩrĩire mũthenya wa ira kũrĩa gũgwĩtwo Mũgũga kũrĩa Limuru kanitha-inĩ wa Pefa ĩrĩa ĩratongorio nĩ Reverend Mwangi wa Meridian nĩ Meri yes na twatũmũngeithia nĩ andũ acio na gĩthomo nĩ gĩthaka mũno gĩkarĩka mũthenya wa Sunday na tũragĩthiĩ na ndungata ĩno ĩgwĩtwo Mwangi na mũthuri ũgwĩtwo Niko rĩu rĩ tũrakiuga reke tware mwaki wa roho mwena ũrĩa wa Pefa kũrĩa Mũgũga andũ a Kĩamba Ngai witũ amũrathime na mũrĩ andũ a bata tungatĩrai Ngai wĩra nĩ mũingĩ amen aruti ti wa nini asante aya shikiki nake arĩ haha twĩre wiki yake hana atĩa karibu sana my sister asante sana my boss kũrĩa gwa Solai Paint kũhana atĩa no wĩra tu no kũruta tũraruta tũkendagĩria andũ rangi na ngeithi nyingĩ kuma kwa Mr. Mathenge na Kĩng'ara Sylvia njoke nyũmĩrĩri mwĩroreri witũ na kiugo ndĩmwĩre atĩrĩrĩ rĩrĩa rĩothe ũgũikara mwena-inĩ wa Ngai nĩ arĩrũaga mbara ciaku ciothe so wĩikarie mwena-inĩ wa Ngai nĩgetha Ngai arũage mbara ciaku ciothe njĩtagwo Shikiki Mwas na mũthĩ bado ndĩkĩrĩ ona credit na mũtu wa Spencer to tũrakĩhũrana naguo kũmanengereria Spencer na tũrahũrana nĩkĩo tũkĩigana ũũ credit no tũkũmane nĩcio ici ndĩna cio nyingĩ takĩ cinyite tũkũmekĩra rwĩmbo rwa Nisi mũthĩ tũrakĩra Nisi andũ 50 ithaa rĩa mbere rĩa kerĩ andũ 50 na rĩa gatatũ andũ 50 nĩ tũkũmera ũrĩa megwĩka asante sana karibu sana mũndũ gwĩtwo Lois Mwangi thank you mũno tugacokeria Ngai witũ ngatho nĩguo tũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ na gatũteithia tũgakorwo twĩ haha tukĩmũgoca nyambe nginyie ngeithi cia Ng'ethe Steve mũini witũ twendete bũrũri-inĩ witũ wa Kenya anjirire ndoka haha ngũgeithie mũno thengio Ng'ethe Steve na nginyie ngeithi cia mamu witũ ũrĩa wanjiarire ndĩmũtigire hau atiga atune Kameme TV eroere tũkĩinĩra Ngai mageithĩke mũno na ciana citũ na marathimwo mũno amina Mathai yes ona nĩ njũĩ wiki yaku nĩ njega wiki yakwa nĩ njega na ndikĩrĩ na ũru
Anituka nigetha tugoce Ngai witu. Muini wari bugiri atiriri. Thu citu cingimenya uria tutungataga. Ndakwira cingiririria kumumenya. Cingiririria ocio imumenye. Thu icio cimenye Ngai waku. Niguo. Na cimutungate. Ndakwira. Umuthi tuga kumera uguo. Ni tondu maundu ni maingi maria matari maringithie. Amen. Nigetha riu mangikimenya Ngai uria tutungataga. Niguo. Moka tumutungate. Mangiikara na riri uguo tuhana. Asante. Na gukenera kiugo kia Ngai. Na gukenera hinya wa Ngai. Ndukinengere nake the teacher Mwangi. No uri muthi agitherete na tai. Kabisa. Uguo ne kuga ngena mundu ena tai. Na gakobia ka Nigeria. Maundu mothe ni mega. Maundu mothe ni clear. Na ni kuonania ati umuthi kundu ku ni gutharu kwena rera ria Ngai. Niguo. Ni uriingira muthikiriria ni ati. Areke matuini, areke hakiri ciake ciothe acirekere ciko cikuria matuini. Nayo ngoro yake amitue hekaro ya Ngai. Nigetha tuhote kugoca Ngai. Nayo ngoro yake amitue hekaro ya Ngai. Ona bare ri kwingiuka. Othe mariugaga kaba muthuri ucio reke tutungatire Ngai. Kaba mundu ucio wa Ngai. Hatiri undu ungi. Kaba kwambararagia Ngai. Kaba kwambararagia Ngai. Muini wa rwimbo kana hare Biblia-ini igire atiriri gwithina kana gikeno. Ritwa ria Ngai no rigocago. Tutingia kumugoca. Piu. Tondu riria kwina mathiko to tukimugocaga. Piu. Riria kwina gikeno ri no tukimugocaga. Piu. Riu tukiga twi haha. Na Sam Kida kiri hara ndikio kana microphone nake ni gukinya tukigwe muthi kana araiga atia nake. Kuria gwitagwo kuria hunjagiria. Ini. Nie ndikire na gitumi ya gucokeria Ngai ngatho. Kunjiga muoyo. Na kuhe thayo. Thayo ni kindu gia bata. Ni no kumaririkania. Ni mweri cigana. Igongona riakwa. Mweri 11 mweri we 8. Haria ECK Makadara. Yes. O hau Mogas opposite railway station. Wakinya hau ni ukona kanitha wi hau wa ECK dina launching erega korogera launching nyimbo iria nyinite. Wow. Tugacigwa muthenya ucio. Tuikara tukimaririkanagia na tukimeragaira kuria ikirire. Thank you on behalf ya timu yothe. Mundu witwo Mwangi, mundu witwo Sam Kini arugamirira ayangi, mundu witwo Sami Wandara ari side B area ihari na ni kwari hari uguo. Good. Na mundu gwitwo Bro wa Base onake akiumo haha thiini no agikorwo agithie nigetha mitambo iyo ugitwire na kuwira age gukinyire hana ate nigetha tukiingiria ndungata ya Ngai ire gukuingiriria ithaa riri na ithaa riu ringi na ithaa riu ringi ukorwo ukiigua wega thiini wa tabarino ya muthenya wa umuthi. We mwena uriku ni tondu nguhaririirie maundu manene muno ngakuhariria ndungata ya Ngai iguka haha na ikaria kuria America. Horera yoro hau muturaga mugane mwiroragira tabarira ino kana mundu wothe waingirire ndege agithie bururi uria athire umuthi ithani rigukinya tukorona ndungata ya Ngai iguka haha itunengererie kiugo on behalf ya mashabiki maitu mothe maria matwiroragira mwena wa kuma America kuria guothe matwirore state ciothe kuria matwiroragira handu hothe haigagwo atiriri hena muhunjia omwe wanyu ndimuthagathagiirio tukwa umuthi egutunengereria kiugo kiagu no mbere ya uguo ngakiona Dr. Reverend Garoia akogangare nigetha akorwo akiingira no mbere aingirite ri nyambe nguririkanie ati hwaini wa umuthi rucio kuria guothe ukaimagara kana hwaini akothura kiria gacapa akone hindi urerorera kameme ucoke uguthuke gatuka ukethe kamutukaria ukuruga ngima kiria ingikuhoya ni wathie thiini wa nduka yothe kana wathie handu hothe witikire kugura mutu uyu utongoretie bururi witu wa Kenya. Speza Premium neo itongoretie thiini wa bururi witu wa Kenya niguo mutu uria thiini wa micie itu uracokaniriria micie na njira njega muno. Wewe na mwana, wewe na muthuri, wewe na mutumia warugira mucie waku kamutuka Spencer ni maraigwa wega muno ni tondu kamutuka kani karatuma mucie waku gucokanirire wega na kugia na thayo. Oho akorwo raigwa we mwiri waku tari na hinya waria kamutuka Spencer ni uragia hinya mwega akorwo utaga wira we hinya muno tari umuthi ni ndatinda ngeina kuria gwetagwo Kirinyaga riu no nginya ingiaria kamutuka Spencer nigetha ngiuka haha ngorona hinya ucio mwega urona ndinaguo uguo onawe wathie nduka-ini itikira kugura mutu uyu witagwo Spencer Premium ni muturo tongoretie bururi witu wa Kenya na mena namba ya thimu iria ingikwira hure hau agikorwo no wende kwendia mutu uyu na ndugukinyeire no we namba yo thiini wa screen ni yaku nigetha umahurire umere matini wa
mama Janet ni akorwo agitangatha mutu wa Spencer na gwitu gutikinyite mutu uyu no nyende ukinye nigetha ndiwendagie na mbe hau thini wa screen ni yaku mihore nigetha kambuni ino ikurehere mutu o haria we uri ni ndirari kiganda-ini kiao muthenya wa Thursday na reke ngure kiganda ni Thursday muthenya wa ira na kiganda kiao ni githaka reke ngwire kiganda kiao ni kiega kiganda kiao ni kiega twari kuanga muthenya wa Wednesday I think ni muthenya wa Wednesday kiganda kiao ni kiega githeru na mutu ureke ngwire step by step ndongiona kahigo na kamwe na ndirakonia machine ira thondeka mutu uyu reke ngikwire ni mutu uthondeketwo na njira iguru muno kana kirathi ke iguru muno wathi duka-ini mutu ti ungi mutu ni Spencer thini wa Kameme TV muthigi waro ni nguthi na mbege kumenyithagia horo wa mutu wa Spencer ni tondu niguo mutu uria mwega utongoretie bururi witu wa Kenya riu ndirenda ukuhiriria hau nigetha tugoce rwimbo rumwe nayo ndungata ya Ngai Reverend Garuya ndamenya ni arikitie gukinya nigetha agiuke haha nake atwire ndumiriri iria aturehera haha wa Kameme TV muthigi wa rwe tondu ngwiraga haha noho tunengeraga Ngai ugoci haha noho tutumuraga tunua twitu tukaiga tutigatiga kuga baba ni wega ni tondu maundu maria utwikeire tutigatiga gwathamia tunua twitu tukumie ritwa ria Jehova tumunengerege ugoci wake tondu kiria tu atumaga okiririe giti giake ni ugoci tu o turamunengereria oko ni uhingurire Kameme TV gwa kumucie Ngai arokurathima akora turere mwena wa Facebook Ngai arokurathima Kameme TV Kenya ona kule YouTube ngamwira karibuni sana na mukoro muri arathima ni tondu tutietiga kuga baba ni wega ni tondu wa mawiko maria mwathani atwikeire tutietiga kuga baba ni wega ona we ugo uguo tumura kanua gaku uge ate mwathani mawika maria unjikeire ndi muoyo ndina ugima mwega wa mwiri Ngai ni ugiteire gwithu nyingi Ngai ni ugiteire mucie wakwa Ngai ni ugiteire mawira wakwa utumure kanua gaku uge ati ndwetiga kuga baba ni
thaitha igora uthambie ni kweruha tukandia kwa ngoma ona andu athikira nyone uhoro wa gukua tukandia kwa ngoma ona andu athikira nyone uhoro wa gukua Ukuthe nagaire mwaramia Ngitika iria kwa Tukandia kwa ngoma ona andu athikira nyone uhoro wa gukua tukandia kwa ngoma ona andu athikira nyone uhoro wa gukua Nduru tanyongo ni weke magoage nanyaki magokera Nduru tanyongo ni weke magoage nanyaki magokera Tukandia kwa ngoma ona andu athikira nyone uhoro wa gukua Tukandia kwa ngoma ona andu athikira nyone uhoro wa gukua Tukandia kwa ngoma ona andu athikira nyone uhoro wa gukua Tukandia kwa ngoma ona andu athikira nyone uhoro wa gukua gwitwirorera ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Message nĩ nyingĩ mũno cia arĩa marakenio nĩ tabarĩra ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai aromwambararia na mũteithie mũno nĩ tondũ wa gũkorwo mwĩ mĩtambo-inĩ kũrĩa guothe o mũndũ aragĩtwĩrorera. Angĩ nĩ gweterera ndungata ya Ngai ya mũthenya wa ũmũthĩ, ati ũndũ ũngĩ no gũthiĩ na mbere na kũmũtambũra nĩ tondũ ndona mũrĩ aingĩ mũno, ũguo gũtirĩ mũndũ wĩ hau ũguo ndahota itekũgweta rĩtwa rĩake yuge mĩtambo-inĩ ya Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. No ũguo ngũririkanie tũtigĩte ndagĩka nini mũno nĩgetha ciĩhande thaa ithano, na kwĩna mũndũ ũmwe ndĩrenda nĩ ngũmũnengereria 300 na ho kwĩna bonus ya andũ 33 maita matatũ, ũguo nĩ kuga ndĩna ngiri 90 ũguo cigũthio mũndũ kũgayana. Oho kwĩna mbeca nyingĩ mũno 300 o mũndũ 300 andũ atatũ. Ũguo no kũgeria mũnyaka thĩinĩ wa paybill number ya 919155 account nĩ Kameme maita maingĩ nĩgetha ngĩcokereria kana ndungata ya Ngai introduce kana ĩkĩrehe kiugo kĩrĩa yatũrehera mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũrũgeitha ũthiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme na ũkorwo ũrĩ ũmwe ũkwamũkĩra mũnyaka wa mũthenya wa ũmũthĩ. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ, ngagĩcokia ngatho nĩ kuona message cia kuma kũrĩa Nyandarua, ngona message cia Naikuru, ngona message cia Kĩrĩnyaga, ngona kũrĩa Naikuru kũihũrĩte andũ, na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Ũmũthĩ ndamwĩrĩra credit kĩa andũ 50, credit kĩa andũ 50
o mundu ekirirwo credit kia magana mere ara tuma nao kuria kagio nitukumaheaga t-shirt na ngobia riu ona wewe hau uguo no ugie munyaka wa shiringi magana mere meta credit ana kugeria munyaka ni tondu ugwikira tu rwimbo ruretwo nisi twainamira twaguthathaiya chire twainamira twaguthathaiya ithuothe rwimbo ruikinage thimu yaku nigetha arata aku makuhurira na makaruigwa rukeina hau uguo ndaguthaitha hinya thimu yaku umioe thaa ici uhinye *811*332# imecokerera ringi nigetha thaa ici woe thimu yaku *811*332# teko guo na ihenya nigetha gwikirire credit kia mirongo kia magana mere andu 50 oho hena message uka thimu-ini yaku akorwo hena message iguka tengera ujikirie kwi namba ya 0723328846 akorwo he message thaa ici yukite jikiria kwi namba ya 0723328846 mwerekera wokore kia kuonereria urio kuhinya tucokererie Rugambirwa Martin Janet Nisi hihinya *811*332# origi *811*332# Thank you. Haria hothe uri Ngai akurathime na gwike maundu mega nyambe nyiti ogeni ndungata ya Ngai yambe twire aturehera ki nigetha ri ndungata ire guka haha muthenya ungi na igiturathima muno kuma kuria mwena wa Gitengera kanitha wa Kingdom Seekers. Karibu sana tumishi kwana atia. Asante sana. Kuma kwirigana tukumisite muno. Ya na ndimo misite muno. Wokire haho gitiga watuhe kiugo we. Kiugo kianyitirie ndu wega biu. Kia Ngai kwihitha. Kia Ngai kwihitha. Ni ahithaga nigetha aruti edit. Yeah. Ya nigetha kurehere kindu gitagwo breaking news. Utige na uhoro wa maundu maria matuire meragwo mohoro mahinda ciothe. Breaking news. Riu agakurehera kindu gitagwo breaking news. Na kurehera breaking news. Akiragia thu ciaku ni aciaga ona hindi ciarie. No hindi agakurehera breaking news. No gukira na report yawe gakinya muthia. Ya Penina yakinyire na gutie handu hangi Biblia yandikite horo wa Penina. Ngai akurehera breaking news. Gutire report yengi ukaigwa ya Penina. Na Penina akiaria Ngai ambaga gukira ki. Aya. Akireka Ngai akiraga ukareko uconoke wike atia. Agacoka kauga ni ndarekania nawe. Riu ni ihinda ria kwigocithia. Ria kwani ndigocithie. Ndehe kindu gitagwo mohoro mahinahi. Mahinahi. Marehe mahinahi. Maundu mothe magagicenjia. Good, karibu sana. Asante sana. Kamaririkania ritwa riaku. Ritwa riakwa njitagwo Dr. Garuya. Ndungataga na kanitha wa Kingdom Seekers Glorious kuria Gitengera. Yes. Kuu niko tugocagira watheru na tugagitia Ngai ngagiciarirwo kuria Nyandarua. Wow. Ndiona baba na mami me haria matwiroreire. Maikarete hau makirorera murio. Tiga gutetara uga ati ni miaka era mukania kwa apply gitigia CS. Arenda kwa apply. Arenda no riu mohoro mahina hi mokaga. Thaici cie vacancy. Riu thaici cie vacancy. Ngai ni agugioka. Ngai ni aguka. Ni agukira kinya bururi. Yes, karibu sana. Ni njwe kaundu wa turehera kega. Umuthi ndokona kaundu kani. Na kaundu karia Ngai aranjirie ndehere andu ake ni atiriri. Marwa mati maitu. Ati marwa mati maitu. Ni. Marwa. He marwa twandika tene. Atwa mbere ni ngeithi nyingi. Na thutha wa ngeithi ri. Ihana muthanga. Eka gogokaga. Na thutha wa ngeithi ri. Igua horo wakwa. Na ugateterithia hau. Na ugateterithia. Ugatwarithia. Na hĩndĩ wandĩkĩte na kĩramu kĩho. Kĩramu kĩho. Gacoka ukauga thutha wa ngeithi-rĩ. Mũndũ ũrĩa wathĩnagia ha itũra no athĩnagia. No wendo wakwa nawe no njigĩte. Nĩ marũa. Nĩ marũa. Na watũmĩra mwendwa. Rĩu thĩna-rĩ, Ngoma nĩ acenjanagia marũa. Rĩu nĩkĩo ndĩrakwĩra marũa maya ti makwa. Ugacenjanĩrio marũa. Okay. Warĩkia gũcenjanĩrio marũa. Hau naho thũ ikĩambarara na ikambi kwĩgocithia. Warĩkia gũcenjanĩrio marũa. Warĩkia gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ thũ ciethaga.
Na ndakweria matuko maria mothe uturite uri watungana ngoma. Ndiratungana na ngoma. Uri watungana ngoma matura mothe. Acha. Hunjetie ndahoirwo na Bishop wa mbere ndahoirwo gutwika pastor wa Kenya Assembly 1996. Naguo 1998 ngihoerwo ni Bishop gutwika pastor. Akiona ndio munini. Munini. Nikiondia thagiti gia CS. Na wero ni urutite wega. Bwana aboke sifa sana. Amina. Na matuko macio mothe. Yes. Die ndatungana na ngoma. Haya. Matuko macio ona ndioragia andu makoma ngoma bakimuria. Makaga ngoma ni iriku. Uraiwa ngoma. Na ndoro wameona uri hana. Reke ngwire kwanja ngoma ni muthaka muno. Ehubite wega. Na ngoma ndari hia gwa andu meciragia. Uthio thome Ezekiel chapter 28. Okay. Biblia yuga nowe wageragira mathigi na mathigeto na wakiki na wagoikoni. Ni atio kuga. No wageragira thio thome Ezekiel 28. Na nowe wari anointed cherubim. Okay. Kana muraikoria munene muitiriria maguta. Mikaeli mateitiririo maguta. Rafaeli mateitiririo maguta. Na Ashage mateitiririo maguta. Tigo Lucifer. Na ritwa riake etagwo njata ya rucini. Okay. Na ka Jesu etagwo ki? Njata yake warie. Na kero eto njata? Etagwo the morning star, njata ya rucini. Njata ya rucini. Nginya riria mwitie wonekire thiini wake. Agicoka akiingatwo iguru agiuka guku thi. Jesus. Hatire kindu atunyirwo. Na gutire kindu ehereirio no thaka wake wothe ndiye kore andu marutire ngoma muting'oe. Nigetha ngoma gucenjerie marua no ke kuhetukira pastor wanyu. Na ndiko na uru na ahunjia tondu muhunjia. Tamere haria. Bwana apokee sifa sana. Amen. No hana ruo rwake rwagereire kwa Eli. Mutungatiri matungatite nake. Mundu marahunjagia nake. Mundu matungataga na muthuri wake. No muhunjia ucio akira Hana arokerire njohi rucini. Akimucenjeria marua. Marua mahana mari agie mwana. Marua mahana ari agirio maithori na kiriro. No muhunjia wao akimucenjeria. Wire tito abethi atia kundora uru. Ni atia ukorora. No ni uhoro uraria mwega. Bwana aboke sifa sana. Na to tito tu. Yake mara korora. Ahunjia. Ni ahukie cioneki. Ngai wa iguru. Ahunjia no makuragire destiny yaku. Ahunjia no makondohe. Na nikio ndakweria hindi wengi. Maugaga tumeri makata. Tumeri mazeria. Netwatinangia. Na twarekereria. Matinangitie na kurekereria. Nyitanaga moka makauga raini rika. Atio ni warauga ni akurugama. Atio ni wauga. Namya handu nguonia na guku Kirinyaga. Enyuma na ukagio. Ona nguga ngukinya mbere yaku no wakinya mbere yakwa. Utengeranagia nawe. Ndatina kuongelesha thayo. Turi na aini wenzangu. Ngwire atiriri. Yes. Ti andu othe megukenaga. Makenaga. Na ti andu othe ona bari ahunjia. Haya. Ndakwira ciugo ici ciothe urore kuma kiambiriria nginya kirikiro. Jesus. Athinjiri aria manahukia na manoraga na mananaga na manaikiria andu thiini wa weru magagucenjaneria marua tondu ni wambarara tondu ni wathi kuingira destiny yaku magoka na report yaku iri andu matoi njoru uguo niguo mekaga makamegucia ugacenjanerio na niguo turathoma thiini wa Ezekiel ungithoma kiugo gike thiini onoko ikwamba ukigweta tha ici ri Ezekiel second king kana athamaki wa keri 19 kurutia mweri wa 14 Biblia yuga atiriri muthamaki wetagwo Sennacherib akiandikira Hezekia marua na akiandikira indo itura riao na andu aria othe maturaga bururi ucio makimwira atiriri thi wira Hezekia ndehota guteithia andu aya gutire kundu angimaroria gutire kundu angimaumireria. My God. Orore umorare session yenge na tito abethi turaturana harugongo. Bwana aboke sifa sana. Turaikara kwa uyu ni watweka muhunjia uyu mundu toi waiyaga ngoko ciene turamuhuhagiriria uyu waiyaga ngoko ciene ona ngreiga te oru arahura ngari mbaru kia yeah no ni urahunjiria orore Bwana aboke sifa sana. Report ikinyira Hezekia Hezekia we nego kirakirite na andu ake gunduri wakorwo ni marua matari maku uteregereire report igagukora
ukarigwo guthi nako ukarigwo kurora nako na haria yauma ni haria hari mwihoko wako. My God. Tondu ngithoma uhoro wa Saint Caleb mundu Biblia yuga atiriri mundu uyu agioka na wara ambire goka kurora ndungata ino indwaru agioka na kawara ambire kurora ndungata ino indwaru oka kurora murwaru oka rora murwaru ri akimwira Hezekia uhoro waku ni ithu tuoka gukurora tondu rari murwaru Jesus moka mamurora tondu ari ari murwaru ri ni tondu wa kuona utungata ucio no tana wao ri akimonia thiri ciake ciothe agiciruta icio nicio ngoma aturaga ethaga ngoma ndagwethaga endaga thiri ciaku ngoma kiria aturaga ethaga Dr. Garuya amenye thiri yake akomaga ku ariaga ku ombite u aikaranagia nao mbeca ciake arutaga ku kuu athiaga UK na kuu arathi kuhunjia na Sweden ri no muigite nako. That is a ni ndoraga andu makihoya kanithai ngai maiguira tha tondu mundu kiria arahoya tikio wagirire kuhoya na kiria urarwa nakio tikio wagirire kurwa nakio na hindi no ne gwaria horo wa marwa matatu maria wagirire kwira ngai mwathani ta moini wa rwimbo ria waugire ungiona oru ukahitha ungikona migwe ukahitha ungikona woiru ukahitha. Hezekia hendio ari murwaru gugioka ndwere gwake na thamaki magioka makimwira twaiguite urari murwaru na ni twi ruo ruria wina ruo reke ngwire Martin na andu aya githa twi guku ndukana hiuhe kwira thu arataka na thu ruo rwako tasokera hau ndukana hiuhe na ndukana tengere kwira thu kana arata ruo rwako tondu ririo kamera no amahe atomic bomb wambahe atomic bomb ya gukunina na matura magethaga haria mangikurutia matengeranagia nawe no makugurire raji no makugurire thuti magetha haria mangikurutia no makure ti heo ciothe mundu amukagira. Hezekia arwara mundu muthamaki agioka akimucerera hendio maumagarire akimonia thiri ciake ciothe na yo ndungata ya Ngai agitumwo thiurie Hezekia kana andu acio ni amoi wega acio arutororera ngoro acio arathiri ciake ciothe acio ara njaga yake yothe acio othe ti ahunjia othe wiraga horo waku angimatwara methaga mahunjio ma kuhunjia nawe angimethaga haria magakugwithiria ti andu othe wiraga ni urararire ti andu othe wiraga wina ihoha na thutha ihoha na no mnya koja he andu ri ukaga wageria guthio kala he andu ringi ukari ya arugama hau tucoke wa ihoha rugama tucoke ihoha ti andu othe meragwo kiroto kiri orotete andu amwe no magutirie ti andu othe meragwo kiroto kiri orotete andu amwe no magutirie nyihanyihia kanua nyihanyihia haya ndĩrenda njethana na wina kana muhotani witu wa ciringi 300 nigetha turugeitha tucokererie na ndungata ya Ngai awa Dr. Garuya kuma kure mwena wa Gitengera kanitha wa Kingdom Seekers aya matiri ithere umuhunjiria-ini thini wa paybill number ya 919155 account ni kameme riu hena muhotani umwe wa 300 ariko my producer kana my director gwitwo Jose eha ndojikaina haha uguo nigetha ndimutangathe coka turugeitha tucokererie na mwago uyu wa kihunjio kiego etagwo Gladys Njoki ucio niwe muhotani witu wa mbere no nyende kumenya Gladys Njoki emwe na uri kuhihi njaranirie nake Gladys. Yes. We mwega? Nikwega biũ. We mwana uri ku my sister? Ndi mwana wa Gatanga Gatura. Gatanga Gatura kuu ni gwitu ĩ. Na rucio ni tugoka mugithi kuu uguo. Aya wow, ni mukakinya Gatura. Yeah. Gatura mugakinya. Ni ngwirite andu atiriri. Magaria munyaka wa ciringi 300. Na hatari kuria maregu. Itha ria mbere we niwe ritwa ria kurioka ati Gladys Njoki niguo wetagwo. Niguo njitagwo Gladys Njoki. Riu we no wamukira 300 na thaici turaraniria nawe wina 150 thimu-ini. Wow, ni ndona ka message kaingira na icio ingi ni ugwikirirwo oro riu. Thank you no wakurora kameme. Thank you very much and you are welcome tomorrow. Thank you. Asante. Ucio muhotani witu wa mbere. Tuthie breaking gucokereria. Awa Dr. Garuya rio haha.
giki ni kiroto giatuma kugie na thina kioneki giatuma meno ni aratana ndoito kiroto githina giatumira Yusufu amenwo ni andu ao na makimwendia Misiri. Urerorera Kameme TV. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuluto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Muthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire na kũrũamũkĩra, ũkũhihinya *811 *47#. O rĩngĩ ũkũhihinya *811 *47#. Wamũkĩre ngoro yakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku. Siraeli sindonyo wadieko unja otometono gĩtagwo thata rĩu nĩ ithuĩ tũrongithia ciana. Vale ya gũkũngũiya gĩũka live gũkoma kuma gũkũ DSM Place 4th floor. Tokana gatho nĩ kũruta hathĩka-inĩ. Karibu sana, nĩ tũkwendete mũno mweroreri wa Kameme TV, tũkwendete mũno na ngoro citũ ciothe, na nĩkĩo tũkenaga mũno rĩrĩa tuoka Sunday tũkanyitanĩra nawe tũkagoca Ngai hamwe tũgakũngũĩra mawĩko ma Ngai, tũkariganĩrwo nĩ stress, tũkariganĩrwo nĩ monene no nyinyi witũ. Na hero boko guthakira haha. Yes. Tomire tuina wega muno. Weta gwate. No male kwelolela. No male kwelolela. Magegele. Magegele. Urathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ ngĩrwo kwĩ Ngai ithe mwana na roho mũtheru. Thank you nĩ arĩa me mĩtambo-inĩ ndungata cia Ngai our Reverend Jane kuma kũrĩa Wangigĩ. Thank you Waithaka wakĩnja tuko tuni sana. Mũndũ gwĩtwo Reverend Kenyatta aranjĩra nĩ kwega, kiugo nĩ kĩega. Mũndũ gwĩtwo Gacero Y Plus, asante sana. Inyuothe Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa gũkorwo mũgĩndũmĩra message o mũndũ kũrĩa guothe arandũmĩra message mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega ona makĩrathima. Mũndũ gwĩtwo Steve wa Mĩrera ndaracaga kĩnjĩra Wambui kuma Manyuanga onake. Thank you very much. Hena mũndũ ũngĩ ũrakĩnjĩra twĩ hamwe mũno, mũndũ gwĩtwo Shiko, asante sana kuma Saudi Arabia. Inyuothe Ngai aromũrathima mwena wa Saudi Arabia, inyuothe ndĩrona mwĩroreire Kameme mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ gwĩtwo Karis ona wewe mĩtambo-inĩ, thank you very much. Hena mũndũ ũngĩ ũranjĩra njĩtagwo Wairimũ Martin wa Janet, tũrathimĩtwo nĩ kĩgoco gĩa Kameme na tũraigua wega mũno rĩrĩa tũrahunjĩrio. Thank you. Thiĩ na mbere na kũndũmĩra message kũrĩa guothe o mũndũ aratũma message yake. Nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo mũgĩtwĩrorera kuma nja ya bũrũri ona gũkũ gwitũ Kenya. Ndũkariganĩrwo
ndina mutungatiri wa kuma kura mwena wa America ekora agituhunjiria ndwikare hau ukorwo kimenya niwe uriku ni tondu ngwiraga tabarire ino ikoragwo etambite kundu guothe nja ya bururi ona guku gwitu Kenya igatamba na njira nene na nikio tukenaga ni kuona message cikoragwo cie nyingi tugakena ni kuona eroreri uria mari aige tukagoca Ngai tukaiga ngumo no goci ciothe irocokerera Jehova. Thank you ngaguririkanie ati nie ne ndagikwira wikire rwimbo rwitagwo Nisi ndakura wikire rwimbo rwitagwo Nisi rwimbo rwekira andu 50 ithaa riri naryo ni megwikirirwo o mundu credit kia ciringi 200 ndikiukana uranyita hara hothe uri akorwo wina thimu yaku na ndwikirite rwimbo rwa Martin wa Janet rwimbo rwitagwo Nisi twainamerera twaguthathaiya njire twainamerera twaguthathaiya rwimbo ru akorwo ndwikirite thiini wa thimu-ini yaku ni wega uthathaiye wire ngoro yakwa gatha Jehova rwirigo rwakwa ina ndukanariganirwo ni maria nagwikira ndukanariganirwo ni maria ngoro yaku kana ngoro yakwa gatha Jehova na ndukanariganirwo ni maria anagwikira rwimbo rwega muno ndirenda hinye thimu yaku *811 *332# ohinye thimu yaku *811 *332# rwimbo rou rukuingira thimu-ini yaku na andu 50 credit kia 200 megwikirirwo thaa ici na hena message iguka thiini wa thimu-ini yaku tanjikiria thiini wa namba ya 0723 328 jikiria kwi namba ya 0723 328 wa kwamukira credit kiu tondu Martin wa Janet umuthi ena iheo njokereria mwerekera wa kandu monereria Gabirwa Martin Janet Nisi hihinya *811 *332# origi *811 *332# haya. Thank you. Ndakwira akohena message uka thimu-ini yaku ndumire kwi namba ya 0723 328 urahinya thimu yaku *811 332# nigetha tuigue ndungata ya Ngai hihi ni ngurire muturia mwega ongiria hihi ni ngurire muturia wina cama muno mutura uracama iria mutu mwega mutu uraria ngimo ukaigua ni mani ngimo ukaigua iganira nda ukaigua ngimeno no nyende kumicokera oro ringi ni mutu witagwo Spencer Premium mutu uyu niguo mwega muno niguo utongoretie thiini wa bururi wa Kenya ria mutu wa Spencer handu hothe waruma andu othe mathi supermarket kana mundu wothe athi supermarket ararora mutu uyu ni tondu mutu uyu niguo wina uthondeketwo na kirathi kia iguru muno mutu uyu niguo ngiria wigue ni mutu onawe he kindu waria he ngima waria ukaigua mutu ndu na githegethege hena mutu uriaga ngima wa mirumo uguo na moko wa mirumo uguo ukaigua githegethege ukaigua iyo ngima ona uri ukwendaga kumiria tigwo wa miria uraria ukimihutagiriria uguo na moko uguo ni kumiyetha ni tondu uria ihurujukire thiini wa thani-ini mutu wa Gimen kana mutu wa Spencer ndukoragwo hana uguo uthondeketwo na kirathi kia iguru muno na mutu wa Spencer ni mutu uria mwega muno premium gutire mutu ungi thiini wa bururi wa Kenya ungire wigue wega wina afya ugacokaniria family yaku wega akorwo wina arata makaria makaigua he kindu maria akorwo ni uraigua wega ati rucio ni ukarega buri na thuri ni ukagura mutu wa Spencer nawe ndukerira akorwo ni utaga wira we hinya muno akorwo huraga tumahiga kware yakorwo huraga ngari mbaru ta Martin wa Janet riria huraga ngari mbaru akorwo thiaga na nduthi no wega mutu uria ungiria ukorwo mutu wa Spencer ni tondu wa hinya kuongerereka thiini wa mwiri waku mahurire namba ya thimu iyo thiini wa screen-ini yaku nigetha waranirie nao umere no wende gukorwo ukiria mutu wa Spencer na hindu rakinya kwanyu makorwo makimenya na mutu wa Spencer wathi nduka-ini uhana uguo urona na wagirite uguo nuona gakiri gathaka na namba nene ya Spencer mutu muthaka muno wandikitwo Spencer Premium na hau hange maretwo mothe hau the hena turete family pamoja uone kuga turehe family hamwe ni tondu mutu wagira family ni ukaga handu hamwe wega na njira nene mutu ti ungi witagwo mutu wa Spencer gwa Kameme TV muthingi wa ruringa kwira umuthi kwagirite muno ni tondu ndungatira ndinayo iratunengeria
ugathikiriria kiugo kia Ngai ukaigua we muririkane ndungata ĩrĩa twĩ nayo nĩ ũraigua wega ukaigua nĩ mahaha hena mũndũ ũranjarĩria ũhoro wa bata mũno makiria ũguo ndĩrenda gũkũnengereria ndungata ya Ngai thaa ici nĩgetha ĩthiĩ na mbere na kiugo kĩrĩa gĩtũnengagĩrĩria nĩgetha wĩigue ũhoro tigaga kwaria mũno tigaga gũtinda ũkĩheana ndeto ciaku mũno tigaga gũtindaga wathiĩ handũ hothe ukenda kuhena mathina maku mothe wathamia kanua awa doctor yes ndukanere ndo haria ihoha rĩa kurĩrĩ ihoha harĩa uhihinyaga kuma hau ndukahota guthie ukamera hihi rihinyagwo haha ati hindi ciothe wage gathina ndakora thu itari na riboti yaku itingĩkũnina ati thu itari na riboti yaku itingĩkũnina na mundu wothe wanatuĩka thu anatuĩka mũrata okay mundu wothe wanakũgarũrũka anatuĩka mũrata ikoraria ma na nĩ ũrona atĩrĩrĩ wagĩrĩire kũmenya na kũregana na marũa marĩa mothe ũngĩcenjanĩrio marũa na Biblia nĩ ndakwĩra andũ makinye kwĩ Hezekia rĩ mokire nĩ tondũ wa sympathy na gĩkũyũ ĩtagwo atĩa rĩu ndiũ ũrĩa sympathy ĩtagwo na gĩkũyũ wenda kũiguĩrwo ndukanende kũiguĩrwo tha mũtũrĩre ũrĩa ũratũra thĩ ĩno ũngĩkaiguĩrwo tha ndiye marũa ma kũiguĩrwo tha ti makwa nĩ ndaiguĩrĩirwo tha nĩ Kristo Martin ndukananjiguĩre tha mũrata wakwa kana thũ yakwa ndukananjiguĩre tha tondũ ũranjiguĩra tha umenye njega yakwa uhete gĩtĩo tondũ ndũĩ njega yakwa uhete gĩtĩo kĩrĩa ũnjehete tondũ ndũĩ njega yakwa rĩrĩa ngamenya hĩndĩ ũkamenya njega yakwa tigana titwa mbere mũndũ nĩ akoraga akĩrĩa mĩtura ya 40 ahinyagwo ihoho arathiĩ thinaga gĩtũngũrũ ĩkaumĩra njago yake makoragwo na nona ndeto icio ciothe icio nĩcio Hezekia areganire nacio my God and the downfall ndenda kwaria ũhoro wa marũa mana marĩa ngoma gũcenjagĩria mũtũrĩre namo hĩndĩ ũmoka kwa Hezekia nĩ ũndũ wa sympathy ka kũmũiguĩra tharĩ akĩmonia njaga yake akĩmonia thiri ciake ciothe akĩmonia ũrĩa wothe ekaga nayo Biblia ĩrauga o hĩndĩ ĩyo Ngai agĩtũma ndungata ya Ngai amũtũma akĩmũria ũria Hezekia kana andũ acio nĩ amoĩ wega na Hezekia akĩra ndungata ya Ngai atĩrĩrĩ inyuĩ mũrarĩ gũkũ mũtinoka kũnyona rĩrĩa ndĩ na thĩna mũtinoka kũnjerera rĩrĩa ndĩrarĩ mũrwaru nake akĩrwo acio wona maumagara nĩ thũ ciaku na no igoka gũgũcenjanĩria mũtũrĩre acio wera thiri ciaku acio wera njaga yaku acio warutũrũrĩra ngoro atĩ nĩ ũhũragwo kana ũgekwo maũndũ mothe ndũkanagerie mũndũ wa Ngai nĩ ũraria nwanyita njiraga shirika gwitũ nĩ matũthikĩrĩria ndimeraga mũshirika ndũkana ndĩ watho kanitha no kanitha wa Kristo totu wakwa ona ni hetwo ndĩ ndereba na ndereba ndauga ngari nĩ yake na ndwĩtĩaga tondũ wĩna ngari we ndereba ndakanirie shirika gũceranĩra tondũ mũheanaga gĩtĩo rĩrĩa mwĩ kanitha ũguo ũrona ũyũ ekĩrĩte thuti na tai ũngĩthiĩ gwake ndathambagia thaburia ya ngima akinya tanda gũkinya ũtukũ no kũmĩaga gitũ maĩ aruge ngima ĩ njirũ thaburia ĩrĩ ona gĩko ũrĩa ĩna gĩko my God nĩ gũkũ Nairobi rĩ tuikaraga self confused house rĩu rĩ mũhunjia ũtanathi mũno rĩ he mũndũ wanjĩria atĩrĩrĩ ũrĩaga mũkawa nĩ kwa kũmenya hitho ya mũkawa ũcio ũraingĩra na hau thutha wandĩkagĩrwo tafadhali usingie jikoni ũngĩmenya kĩrĩa kĩrarugwo na hau na ũrĩa mararuga na ũrĩa ũraruga na ũrĩa arahinga iniũrũ rĩmwe na ũrĩa aragũthithia thĩ ũguo ũkaigua ngima ĩna gacumbĩ Bwana apokee sifa sana ndũngĩmĩrĩa ũmĩrĩaga tondũ nona ũrĩa areka ũrĩa na andũ akoyehia mbembe kwanja harĩa haitũkĩ Jeff mũtikanjũkĩrĩre mbembe ya barabara ĩ cama gũkĩra ya mũciĩ no rũkanenda kũmenya hirio atĩa no ĩ cama nĩkĩ nĩ karoiko karĩa atenda kuga hallelujah tu mweri wa gathathano na moria nyoni nĩ kũhinga iniũrũ rĩmwe kamira gaitĩkaga waigua kabebe kau ũrĩa kena gacumbĩ ke harĩa thĩinĩ ũkauga nyongerenge ya kĩbaũ my God nyongerere ngĩ ya kĩbaũ my God
Mutura ndurugagwo tuko ne guthuka. Ate mutu. Mutura ndurugagwo tuko tondu wa guthuka. Umagerio hwaini. Umagerio na gatuma. Ona ndie ndamereke gituma. Tondu yumerio hwaini. Tondu muthondekere waguo. Ungimenya. Na mutukanirie waguo. Ati Kai. Ni wagie. Na myenda na thondeka metura. Ndakona nakorwo ndicokora maita maya. Haya. Haria Kariuba ngingaingatwo. Ndikuga no wanyingatita tondu ndamwona mitambo-ini. Na haria handu etagwo kiandu tu twakorwo na muthuru etagwo Sam Kinothia. No rika Sam Kinothia. Uria wainaga. Ndatwambũrũkagia magũrũ ũguo ngaigua nyina etagwo nyina Brian anjĩta evangelist. Evangelist no nginya ng'ong'o cokia magũrũ gwaku. Haria kiandu tu. Nyũmba ciarĩ cia cotton. Ũrakoma atĩ nĩ ũkomire kĩgũrũ gĩkagũtha katoni. Ũgakinya kwa neighbor. Ũgakinya kwa neighbor. Kamwe athiĩte kuona wĩra na haha twarutaga na mũtumia ũngĩ etagwo nyina maithana nĩ maratũthikĩrĩria mena mwarĩrĩ. Marathimwo nĩ Ngai. Marathimwo nĩ Ngai me harĩa Sabasaba. Hani ndenda kwĩra andũ a Ngai. Twĩre baba itũ. He mĩtura twarugaga hau ti ũru na mũrĩage mĩtura. Nĩ mĩega mũno. Nĩ ngerekano. Na nĩ he indo igwaga kũu ci ng'ima. Tangi. Na ndwĩruta. Iyo nĩ wĩkĩraga cama mũtura. Haleluya. Marie mũtura. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, thĩna nĩ kũmenya ũrĩa maciwa mara yoga ĩthondekagwo. Thĩna nĩ kũmenya thiri ya mũndũ. Thĩna nĩ kũmenya mũndũ. Wonje wa mũndũ. Ũngĩmenya mũndũ ndũngĩkamũhikia. Ũngĩmenya mũndũ ndũngĩgetĩkĩra kũhikia. Tũikanagia nĩ tondũ wa kũhithana. Tũtũranagia nĩ tondũ wa kũhithana. Njĩraga acirika gwitũ nĩ matũthikĩrĩria. Ingĩkaigua ũcerete kwa mũcirika no harĩ itangĩkũingata kanitha tondũ wa Kristo toti wako. Na ũtirĩ thakame yako yahũthĩkire. No nĩ gũkweheria gĩtĩ-inĩ kĩu. No rĩu atakĩrĩ thakame yako yahũthĩkire. Na ndiye Jesu ndakĩnduire deputy Jesus. Na tini ngoragwo na register ya matu-inĩ. Gũikara na ũthingu nĩ we na kũrega gũikara na ũthingu nĩ shauri yako. Tũtũnganĩre kũrĩa kĩ. Tũikaranagia nawe nĩ kũhithana njaga. Nĩ kũhithana njaga. Tondũ twĩ nawe kanitha-inĩ ngomaga thĩ no tondu nä ndä kathuti ka mũmwe ngehumba wega wanyona bara ũkahe gĩtĩo no rĩrĩa ngamenya njaga yaku nĩ ũguo marũa magĩcenjanio ma Hezekia. Mũthamaki akĩmenya njaga yake akĩmenya wonje wake ndungata ya Ngai akĩmũria atĩrĩrĩ nĩ wamenya andũ acio nĩa akiuga nĩ arĩa atakwa we ni uyu gutie mundu agwitorokire kundora ona hunjia itu matinoka kundora ndungata ya Ngai akimwira ucio waumagara ni aracoka oro riu guguthaha. Oh my God. Idare tare kuraya muthamaki agicoka agikuwa indo ciothe cia thahabu akimutigeria indo cia riumba bronze no ari kana fathi iria twathiurukagia u nigetha tuhure nguo na nigetha yakane uguo nikuo mundu wa Ngai acenjerio muturire agicoka akiandikirwo marũa nĩ Nebukadnezar akimwira akĩamba kumfrustrate andũ arĩa othe mamũrigicĩirie. Mũtigecirie, just ask yourself, who is Hezekiah to me? Hezekiah no kũrĩ niĩ angĩmũteithia naki angĩkoguo nĩguo njĩkĩte andũ arĩa angĩ rĩ Hezekiah rĩ angĩmwĩka atĩa? Hezekiah akĩrĩra akiuga ihinda nĩ ikinyu mwana aciarwo no ruo hinya wa kuohoka gũtirĩ. Hinya wa kuohoka mwana gũtirĩ. Mũndũ wa Ngai wena cioneki no hinya wa gũciara cioneki nĩguo tarĩ tondũ wa mbere maũndũ maya matatũ nĩmo ndĩrakwĩra. Ũndũ wa kerĩ marũa marĩa ngoma gũcenjanagĩria namo nĩ kĩndũ gĩtagwo regression. Martin wa Janet ndũkana regret. Mũndũ wa keyboard na hunjia arĩa othe marathikĩrĩria haha ndũkana regret nginya kũhingũra kanitha ĩgathira kana acirika makauma. Jesu nĩ mwana wa Ngai na arĩ Ngai na kanitha wake ndwarĩ na acirika ingĩ. Kanitha wa Jesu warĩ na acirika 82 akĩmahunjĩria kĩhunjio kĩmwe first service makĩũra 80 maorire 80. Jesu ndathire kũmatisha hau akĩmera atĩrĩrĩ mwenda gũthiĩ na mbere rĩ rĩai mwĩrĩ wakwa na mũnyue thakame. Akĩuga gũtirĩ gĩkĩ mũndũ nĩ kĩa ngoma yatwĩra tũrĩe thakame. Biblia yuga 80 70 makiumagara. Jesu agĩtigwo na acirika igana. Martin wa titwa bethiwe na shirika igana kanitha. Bwana apokee sifa sana. Bwana apokee sifa sana. Hallelujah. Ndukana kwe ngoro rita rĩa mbere kindu kia mbere wagĩrĩire kũrega marũa ma mbere mane marũa ma andũ na andũ makoreagĩra kĩndũ gĩtagwo regression. Regression nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kwĩrira.
kwirira na kwimena kwirira ya ndekire uguo niki ndagereire hau niki gwathire uguo niki gwekekire uguo niki makinyire makinya macio niki reke ngwire mundu wa Ngai eherio mothe marua makwirira thiini wa ritwa ria Jesu. Regression is not your portion. Ndukana kinya handu we regret guciarwo, ndukana erore handu we nyarare thiini wa muturire waku. Andu makuririkania about your past, may God on about my future. Thiini wa ritwa ria Jesu. Riu uture guku ndirikanagia ndiathomire na tuwe uthomagira. Oh sorry, Bwana apokesi ne mukundekero muthe kigo ndiamenyora ne giukire. Bwana apokesi basana mugatura guku mutumaga ndimene ndinyarare ati ndiaraihire na tindeciarire ati ndirire gatambi na aria mena komagerio ria gakuma. I cannot live ndingitura muturire wa kwirira thiini wa ritwa ria Jesu. Maria ndekire ne ndekire no riu Jesu amwe nani ndia focus mbere ni wotetereire reke ngwire he mundu atwiriye atiriri andu aingi macarijaga mundu ni gukorwo atiriri mumbi wa nyungwa miumbire maita maigana meri uguo weri ombire ria mbere igithuka ikiehera ni acokire akimiumba ria kaigana ria keri. Riu we he mundu uturaga oguo akomaga haria katodini no agerie kuga atiriri nditwire beswari toguo wagerie kuga nditwire beswari hau wadigire tiho hau wadigire ri uguo wanjungwire marua macio uthomithagia marua macio ti mako macio waragia uhoro wamo nie nditwire nditwire giconoko-ini nditwire ruho-ini nditwire maithori-ini nditwire kieha-ini nditwire hau karia-ini gakumira tha. Jesu wakwa ni okire akenyumeria na thayo wake akenyumeria taru no ndore ndiriraga ati tondu ndagwa nona guoko guku guko gwikora yugukira guku kungi na tiguo ndaciaritwo niko gwa ndagoire na ngari ona niwe watwira tuthikomenya nanyita fundi no magiekaga nguo to ni kuraihu fundi wa nguo ndimunengeraga nguo na mutumia uratuthikiriria mekuria Nyandarua na ungindona haria retwo Phyllis ni mushirika gwitu kanitha ria tuthikiriria. Thank you. Makigora handu ha my cousin ngithimo thuti fundi cia githima kenje rutari gwikirite thime ndacokire kumwira wi fundi tondu we niwe wamenya ndina wathe guoko kuorio korwo mutiro ndire na wathe riu mugutura mundoraga guoko kwa motho uguturora guho kuma umuthi magutura mandoraga no ndingirigret na kiria mundu aturaga no komboria ngoma heaga mundu marua ni marua makwirira. Bwana apokesi basa amen. Nengenagio na muini uria wendo muyu wana guku America aini akiuga ni kwirira asa adige augire ndangirira ni wa America na wa America eguo akiina rwimbo akiuga ndingirira tondu ni mwene ndetwarite na ni undakwira mundu wa Ngai tiga kwimena tiga kwi regression tiga kwirira kuria waumire no waumire kuria wagereire no wagereire kuria utathomire tiga kwirira tondu nginya riu ndungicoka cukuru tigana past githomo ni giaku tikia Martin wa Janet mawira nie ndahota kuga uguo ndumora tari gwitia kendigana na maundu maci aria kwina murura teithio nona kwina eri ura ndina degree cigana 3 na degree ici ciothe gutiro na imwe ndurutite thia wa bururi pole no Ngai uyu tutwiragwo tuinaga tondu mutuonaga turitite ni undu wa mwathani Jesu niriri na tetwanewa lidiota kiono ni mundu ma ona muona turitite tutingirira kuria twaumire Ngai tutingirira kuria twagereire tutingicokera mare tutingicoka Misiri. My God ndingikinya handu hakinye ngoma ndirikanie maria ndagereire ona aria tukinyaga haria tugakinya no aria tukauga uyu niwe kwenda ona ri na irema moko na maguru sindirikanagia tho icio no cio ciageria gukuririkania icio na nikio wonaga ngari farafara ciothe ona wathi nja wa bururi ciothe ndukoraga na thutha matawa maingi gukira mbere
ngari ikora matawa maingi na thutha gukira mbere tondu ina breki ina ria haha iguru ina ria haha number plate ine na mbere ndikona matawa number plate ina matawa maingi na thutha na ndingithi na thutha no ithia na mbere thia na mbere kuu kwina matawa muico no yo tu na tungi tunini no thutha kwina ria haria iguru rina ria breki rina ria reverse rina ria number plate parking na number plate na parking na kinado no ndugakora ngari igicoka na thutha umuthi mundu wa Ngai ndakuthaitha we uturite na regression na gukuthutha muje wa igurire kanitha ugithira atakirwo hona kanagia na thakame ya Jesu kanitha kiri wa Ngai wa wotua waku ugutuika ngombo Bwana abokesi basa tigira Jesu kanitha wathira hingorongi arakwiria wameno itura rithirire ringi ndwikinya Judea atokite riu uri hambirici ona ibuku ni riri thama Exodus Bwana abokesi basa nani undakwira ndukanetikire kuingira level ya regression ya regression ati ndaumire kanitha ucio niki ati kwegugio guo ndika he mutumia etagwo nyina Kamau wa Ngaru ya Karuri wa kuria miharati ona ngeina rwimbo kwanja heri ngeina rwimbo kauga atiriri handauge hitina diro nene iga atia riu nyina Kamau ugaga hitina dio nene na ni atoigwa na atongoragia wega na agatongoria wega tondu uguo niguo uguo niguo hitina na diho ne na ne makore kwa Nyandaro gwitu kwe hitina diho riu ngwiciria ni cionaga nake muiru we wetagwo nyina Areso aina ate wagera ri muru ukameria ngamira herwe boro watene rwerera wameria muru auga wagera ri muru ukameria ngamira riguo kanegoro tuirie ne ruruko Bwana apoke rwendete muno rwendete muno riko kuinera ngima wagera ri muru kameria ngamira no rera gwatiriri wameria rumuru ri ukameria ngamira no nyina Areso ri auga atiriri wagera ri muru ukameria ngamira Bwana muru thank you muri abata nani undoka kwira andu a Ngai ndukana kinye handu riu nyina Kamau akinyaga kambi gwikunyanga riu ndauga atia riu ndeka atia never regret in your life never dwell in tiga guikara gituro-ini na maithori-ini ma regression waikara regression-ini macio ni marua ma ngoma agiragia uthie destiny yaku athiaga ukigiragia nderire andu agwitu kanitha atiriri twino hiki wa muthuri wetagwo Pastor Karanja na ni mukuru na hujia ni andu amathiagite miaka Biblia inauga mundu utagiria kuhika na mundu wa Jubilee ni mundu turaweka wa na thuti na tai ni mwega ucio no anyita na Biblia yugete mundu utagiria kuhika ni mundu ina miaka 65 guthi na iguru aya ngi ni mahika no ko wina 64 hika na mieri 11 you are still a candidate ndukanerwo atiri mukuru ndukanerwo wi mukuru giathira ni giathira tiga gutora we ikira ngari mbere thonga mbere mundu wa Ngai tiga gutora handu ha gutora na regression weriraga gwathire atia weriraga gwaikarire atia we ona muini uria murata witu nawe not witu nawe no horia guitar bass ni wa mburu ni wa mburu ucio timuruga muitu na matino wa jeni etagwo atia araugira waregwo wiki atia waregwo regeka no anyita waregwo hane ndia kwira atiriri utige kwimena mundu wa Ngai utige gwika thini wa regression tondu waika thini wa regression ugutura na ironda ukuraga kioneki giaku uko miscarriage kioneki giaku ugutura wimenete ugutura wihithite ugutura winyararite ugutura wonete nduri kiene na indio he kundu wetereirwo mundu wa Ngai he kundu wetereirwo ni kuri kundu we bata gukira kuria waturaga ni kuri kundu kwina riri gukira kuu waturaga tiga guikara hau ringi amuka ukira weherere cietawate hema cia kwinyarara cieherere gucieherere tiga gutura hau tiga guikara ha regression ha regression waikara ha mundu wa Ngai manoraga kioneki ugutura na ironda cia nda Hana augire ndigũikara ha ringi na ndigwetha Erika na ringi na ndigwetha Eri ringi ndetwara mbere ya Ngai my God tondu ndaikara haha Penina no kunuma Penina no guthirikia Penina no kunjambia agakwira rora wahikirewe na nduri mwana nduri
nduri rucio rwaku ndutuhana nduri mbere nduri thutha gutire kioneki wendakio mundu wa Ngai ndoka gukwirwo muthi ni ihinda riaku ria kurora mbere he andu tugane kumeria riu mundu wa Ngai tiga kwinyarara ona waingatwo kanitha wanyu ni pastor thie kungi ndugukinya kanitha 27 Jesu atacoke na ciothe ni cia Jesu ciothe ni cia Jesu ndu uture hau uture hau wohetwo na matangatho ma kanitha atire ni ndirenda gwimurehera matangatho ngwataniro ya nyina wa uri mutumia uria urari muhuhitu mwena umwe please wafutwa wira ni njiraga shirika gwitu waigwa ni okuma utore hau ati wira ucio ihene wafutirwo rundu rikundu ni uturaga na regression ati kabaita ngekire atia mundu wa Ngai hena kirathimo ngigwetereire amen hena kirathimo kimbere yaku njiraga shirika ngitengera waigwa ni wanogio ni nie ukangurathime ndie ndaruma mushirika umagara na thayo ona ngikona uragoragira thuti thie na thuti tu muhunjia uria ngiarari muharu ni kuri ahunjia mahea mundu thireti ciake no ukorio wa ngoma waima guku no ukorio wa ngoma ihinda tari na mathata maya ni ukanyona he urahurire thimu aranjira matini wa Janet ni kwenda unya na muhunjia ukunjika deliverance tondu muhunjia uria turaturaga nake ndiraturaga ndugamaga nake kanitha-ini ndiraturaga njikaga atia na riria arandakaririe toheaga maundu turahitanirio guo arambirie kunuma akinjiraga ndaima guku ndahitia thi uguo nja kirumi gitari na kigerereri no toria thungururu kana coco wa njoka ndini kingai aheania ngerekano yo thiini wa proverb thimo augire kirumi gitari na kigerereri no toria thungururu kana coco wa njoka atangenyitwo ni mutego mundu wa Ngai kugo mundu wa Ngai ndaguthaitha umuthi na ndinoka najua Pastor Kenyatta niko ojigira mehaka hau ngeinoka gwitu gitengera meige hau no na security no ane ndenda kwira andu atiriri twambe tucokerie Jesu kanitha twambe tucokerie Jesu kanitha tu Dr. Garuya ithuothe no kunegerwo nengeretwo ndereba uri wakora ndereba agitia barabara ati ena kiria ena etagwo atia Scania kana Mombasa raha akakwira we ujoi ino atunyagirwo marwa barabara ndereba mwe wetete agithi na ikuru riria kwegerekano yama athiana haria ari murata athiana TX akoriwa gura TX rureke ngwire hare barabara ya guthi kinungire no athie rutite guoko what ni mukumenya autire guoko hindi ruhuho ri na ngari rahuruta no ngari okire kuite guoko ku guoko gugithi oh my God ni ndeciririo cio niwe wetwaraga iga ni mukunjitikire ni ndereba uria woma ni mukumenya ni nie njoi gutwara nere mwene na wina horo mundu wa Ngai wehere handu ha kwinyarara ha regression hema-ini icio cia kwinyarara undu wa keri wa kwimena kwimena na kwinyarara ni two different thing no nyina wa kwimena ni regression ni kwirira wabi kwirira ni gwambagia kwimena kana ugathi handu kana owe MC ugatondwa ira ukarigo rio kuga na kuma hau kana ukiina ukeruma rurimi na ndu ni mona na ni uretigira kuma hau waingire na mundu wa Ngai ngwenda gutigira ciugo ici Hezekia akioya marwa akiuga marwa mati makwa akimatwara kigongona-ini wanyandikira marwa mangi augi atwa tathio thome hau wega muno Biblia yuga akirora marwa akiumaga agithi nyumba-ini ya Ngai akiuga marwa mati mako ndoka kwira mwiroreri wa Kameme TV ona we uga umuthi uga marwa mati mako maya makwinyarara maya makwira nyarara mama gutura handu hamwe maya ma cancer maya ma diabetes maya ma arthritis maya no watigirwo maya no amenirwo maya nduri andu anyu maya andu ni maugire akanitha waswahili walisema wacha waongee usiku wa tarara mundu wa Ngai thie Sunday uhoye rwimbo na wine rugarugite na wine ta wine ta cio no kathiururuka rwimbo rumwe uguo ukamera uguo ndauga Ngai amurathime tiga gutura winyararite tiga gutura winyararite thank you tigana na marwa macio
tondu marua macio ti mako. Ndira tuhoere andu acio. There is a breaking news. Yes. Na marua macio ni motuoka kumurehera umuthi. Na tondu wina hinya no hoti. Na Ngai ni agutuma haha. Niguo. Ni tondu wa mundu turana marua mau. Aturite na irua riu ririo muhuko. Arigite muhuko. Aturaga nario. Arerutaga akaririkana. Ona gukiri mundu iroraga uri ahana. Akarigwa atiriri. Ni kai hana ati bona bokesi basaka. Atari ndero raini ururire ngauga hana ya muthungu. Ndathi America ni maragirita muthungu. Of course. Arigeme matuma hano wakora hau mere ama fearfree and wonderful. Okeda. Wende ugu. Theini wale ya Jesu. Theini wale ya tuhoere andu acio ndungata ya Ngai. Nigetha warikia kuhoya mahe namba yaku ya thimu no ria wonekaga. Amen. Ni ugucoka ro ringi haha. Reke tuhoye. Amen. Ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ni twagutia na twagucokeria ngatho. Muhingi wa chapter ngoro mwambiriria wa a new chapter. Ngai we niwe Ngai uraheana marua meru waino wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu. Ona ria the maratuthikiriria me diaspora to ni ndona ni aingi Jehova angi mararira marauga makinyire kuu makigera ruo makigerera maithori makigerera giconoko makigerera gucambio na kuigererwo igenyo odoka kwario muthi ni twarega bara ciothe ni twarega migambo yothe ni twarega ruo ruothe. Oh my God, oh mazeria shatai ariothe mana herithika ariothe cioneki ciao cianorago ariothe rucio rwa norago ariothe manokiriro ariothe mana cambio mwathani magatura hau makaremwo ni guthi na mbere. Ndoka kurekereria hinya wa guthi na mbere. Ndoka kurekereria hinya wa guthi na mbere. Aya arwaru merirwo mena cancer, aya merirwo mena HIV, aya merirwo mena diabetes, aya merirwo matingihona mirimu ni kuri na marua meru ni twarega marua maria mothe marutetwo ni mucukani. Hezekia agithi mbere ya Ngai akiuga marua maya ti makwa, akiuga Ngai nyandikira marua mangi na we Ngai ukiuga ni waigua uria Senkarebu eka. Ngai ukirwa na Senkareba rwa na tho cia andu aya ku Ngai rukiria tunua twao mwathani aria mamenyire njaga citu aria mamenyire wonje witu mwathani magitunyarara Jehova ni twarega guikara ina regression ni twarega guikara na kwimena Jehova torio turaga muoyo ni kuria ciari maturaga moragia kai ni itathomithirie kata ithe wa ng'ania kai ni itathomithirie tawe mutumia ng'ania kuri ciana cituraga ciugaga ni ndire baba ndire mami ndire wa kunjaririria Ngai wakwa ni uhinguraga a new chapter. Mwathani ndaguthaitha marua maya mothe maruo ti mao, marua maya mothe makwaga wira ti mao, marua maya mothe magiconoko ti mao. Aya ni arathime ndaria kirathimo kia Ngai aria othe mwatigeirwo irumi. Biblia yugaga ni atuhete hinya na wathani wa kugukwo miario yothe ni twagukwo miario yothe na ndaria favor ya Ngai thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai muhuriu na roho mutheru nikio twahoya na twacoki Ngai. Amen, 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 amen. Thank you no ciugo njega ndungata ya Ngai. Ciugo cia gutumiriria, ciugo ciina hinya, ciugo o mundu ndangihota gucokera. Niguo Ni uria watuhe mwihoko. Amen. Nakiri aria othe monire njaga citu. Yeah. Aria othe matuirie marua mihuko yao. Aria othe matuirie maundu maria mari past. Aria othe matuirie mirimo yothe uigwa ukaigwa kamurimo ukaiga okaria okaria oneko gaka goka. Ngai arokuninira muthenya wa umuthi. Ndukimahe namba yaku ya thimu mundu wa Ngai. Namba yakwa ya thimu ni iri imwe tu njugaga nginya ngoma ni ari ikire PA we no emwene na mbeo ni mwene na wahurira no nigukwera ona thaa ici mundu atumaka message no ona ni ndamona andu aingi muno ona mundu agituma tumairi oige ni wa murathima ta muhothire akirio wega na njokie ngatho ni twatangathire na turagura kiwanja gia kanitha Sunday no rahitukire na andu ni mokire na mokire mari macambiki ma guku thank you maumite kundu gwitagwo Ndeia na Ngai atuheire kibali Ngai arogocwo haria Ngai atukinyiri tutiagire ikorora 10 na cigana 14 wina andu abata ne tha cia Ngai ana andu ani abata aya marugamaga na andu a Ngai. That's true. Ngai akurathime mahe namba yo ya thimu. Namba yo yakwa ya thimu ni 0710 180 200 0710 180 200 ria muico biu ni kifugu mugwanja imwe kifugu imwe inyanya kifugu
igere kifogo kifogo. Thank you. Iyo ni namba. Hai tuicera kuria Kidomsika. Ni mukwenda mucere. Muthenya umwe ni ngwenda ni tondu ni ndoka gitengera kesha. Na ikorwo na macambiki maingĩ muno. Muno. Ni ndiona andu makiuga ni agitengera guko. Uthondeke kesha njega. Mitambo ino tumitware kanitha-ini ucio waku. Ngwiciria tukiuma ashirika acio akuri tumatwarire mitambo ino kuu keshi ino yako tuke nayo kuu. That's true. Ashirika yothe ndi nao haha tuke nao kuu. Niguo. Andu aya kamera tuke nao kuu. Hallelujah. Tukona kesha imwe internationally. Amen. Ya gitengera. To God be the glory. Ni aturumie kundu kuu. Mwe karibu muno. Ndoikarathi. Mwe karibu muno. Mundu wa Ngai. Ngwiciria o mothe tutaumite no tugutiga twabanga kesha ni yari. Ni thina wakwa ngoragwo guo. Immediately. Nyendaga ona ungetia ni Friday ino engi. Hau. No tukubanga Friday ino engi. Bas. Twigitengera. Ni uguo. Kugwa tugone Friday. Ni ngori na producer iguru na jari na management ikoragwo na hetagwo thandi bro. Hau ni moto ya kuoteo bari. Mitambo ikaima uguo ri. Thimu ni ta 15 ciamba kuhurwo. Wow. No riu nitugukiaria. No twahoya gwitikirika gitengera. Thini wa Jesu. Tungirwo ni Friday nayo kana eri engiri. Nituguka. Biblia iwa gweterera muno gutuma ngoro erware. No misi muno guka gitengera. Yeah. Tondu kundu kuu ndiroga kesha na mafans makorwo me maingĩ muno. Yeah. Na nituonete ni uturugamirire wega na wira waku ni mwega kundu kuu. Amen. Ngai akurathime. Yeah. Haya. Ucio muhunjia witu etagwo Dr. Garoya wa kuma kura gitengera Kidomsika. Ndukagerie guthenga ni tondu nguhariririe muhunjia ungi mwaki ona keraima thandi wa kuma mwena wa America. Aimite all the way from kuri uguo. Agoka guku akaigira ndege oke nigetha hunjie haha Kameme TV ni kuonania thiini wa tabarĩra ĩno nĩ kinyĩte mabũrũri mothe ona nja ya bũrũri ehunjĩte kũhunja. Rĩu acirika othe America meharĩrĩirie mũno na gũkũ mende kũmenya mũhunjia ũyũ nĩ ũrĩkũ ũyũ ũrũgamĩrĩire andũ a America. Ndũikare hau ndagĩka 2 kana 3 tukorwo tukimũrehe thiini wa tabarĩra ĩno ya kesha ya mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Martin wa Janet. Ndigĩtie ndagĩka nini mũno nigetha nengererie mũndũ ũmwe 300,000. Ndigĩtie ndagĩka nini mũno nigetha nengererie mũndũ ũmwe 300,000. Na ndakwĩra nĩ ũndũ mũhũthũ nĩ tondũ ithaa rĩa mbere ndanengereria mũndũ wa mbere. Ithaa rĩrĩa kerĩ tũtangĩgeria mũnyaka. Thiini wa paybill number ĩyo thiini wa screen-inĩ yaku ya 919155. Thiini wa paybill number ĩyo thiini wa screen-inĩ yaku ya 919155. Account ndukiandike Kameme. Oho kwina bonus ya andũ 30 o mũndũ 30 we ũtekuria 300,000 no ũrĩe bonus ya 30,000 nĩ tondũ tabarĩra ĩno nĩ kĩgoco na gũgũtuga na gũkwĩra geria mũnyaka na wageria mũnyaka maũndũ makagĩrĩra. Thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi ndona message nĩ nyingĩ mũno cia andũ matwĩroreire na ngagoca Ngai ngakumia rĩtwa rĩa Jehova ngaiga rĩa barare mũno nĩ tondũ wa ũrĩa ndĩrona message ciĩ nyingĩ na hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kuona message nĩ kuma thĩ yothe andũ othe meroreire Kameme TV na meroreire kĩgoco gĩa Kameme. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ tũkũina nyĩmbo 2-3 nĩgetha nayo ndungata ĩyo ya Ngai ndĩramĩona ya mwena wa kũrĩa America ĩkorwo ĩgĩũka haha nĩgetha tũnengererie kiugo kĩrĩa yatũrehera. Nĩ ngwĩrire atĩ andũ 50 nĩ tũkũmekĩrĩra credit ya shiringi 200 meri. Ũguo wewe hau ũguo tekĩrĩte rwĩmbo rwĩtagwo nisi twainamĩrĩra twagũthathaia njire twainamĩrĩra twagũthathaia ithuothe twarũgarũga twakwambarania ngoro yakwa gatha Jehova rwĩrigo rwakwa ina ndũ kana riganĩrwo ndĩ marĩa na gwĩkĩra nisi twainamĩrĩra twagũthathaia njire twainamĩrĩra twagũthathaia ithuothe twarũgarũga twakwambarania. Mũrorajĩrire na mũine rwĩmbo rũu ũmũthĩ. Haya ke tũkũrora ũhoro ũcio. Ndĩrenda hinya thimũ yaku *811*332#. Hinya thimũ yaku *811*332#. Rwĩmbo rũu rũigĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Hena message gũka nayo kandũmĩra kwĩ namba ya 0723328846 wa kwamũkĩra credit kĩa 250 andũ 50. Mwerekera wa kandũ ndũmonie tũcokererie na mwago wa kũgoca nyĩmbo 2 nayo ndungata ya Ngai ndĩrakĩmĩona haha. Tira rũgambi rwa Martin Janet Nisi. Twainamĩrĩra
hihinya star 811 star 332 hash. Origi star 811 star 332 hash. Aya, urahinya thimu yaku star 811 star 332 hash. Rubororo goka thimu-ini yaku na hena message igoka tandomira thini wa namba ya 0723 328 negetha wigore boru nene wegari no wega kuhutia ifungo igiri ithatu nisi toinamerera twaguthathaiya ni tondu ngoro itu ni kugatha Jehova ni tondu wa moiko maria twikire ifungo cigana ona na wabatara ruboru thi haria YouTube ya Martin Janet HSC ukoro ukirorera wega.
tuinamerera twagũthana ya ithuothe twarũgarũga twakwambararia nĩ wega tuikania no wero-ini ucio uri gutituragwo tiga kumakio ni wero-ini ucio uratuikania
nĩ werũ ũhana atĩa nĩ werũ wa ruo nĩ werũ ũraigwo nĩ maithori tiga kũmaka werũ-inĩ ũcio ũratwĩkania nĩ ũgũthira na werũ ndũtũragwo nĩ rwĩmbo rwega mũno rwĩmbo rwa kĩrathimo rwa ithaa rĩrĩ na ngakena mũno nĩ kuona andũ magĩtwĩrorera aingĩ mũno kuma nja ya bũrũri gũkũ gwitũ nenda-inĩ ciothe cia ũkinyanĩria YouTube ya Kameme TV Kenya, Facebook ya Martin Janet HSC, hamwe ya Kameme TV Kenya. Kuwa kona andũ aingĩ mũno na tukakimacokeria ngatho nĩ uko hamwe na ithu nginya mathaa maya matũikarĩtie gũtũikaria ũngĩthikũ kwĩna eroreri aingĩ mũno oho kũrĩa Nyandarũa kũrĩa Laikipia kũndũ guothe no message ona Naikuru na Naivasha guothe ona Kimende guothe no Kameme ona gĩgweterera kũigua ndungata ĩno ya Ngai ndakorwo ngĩmĩtangatha ya kuma kũrĩa mwena wa America no ega gũkĩmĩnyita ũgeni na ĩgĩtwĩre yumĩte mwena ũrĩkũ na ĩtwĩre rario ũhoro wa kĩmũthenya wa ũmũthĩ ĩkĩrĩkia ũguo ĩnjikĩrie na haha nĩgetha twambe tũrũge ithaa tũgĩcokereria yũke continue no ũhoro ũrĩa yatũrera. Karibu sana mũtumishi wa Mungu, kuhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Kuma kwĩrĩgana? Ndĩ mwega. Mũthenya wa Sunday warĩ haha? Warĩ haha. No gĩtiga watũhe kiugo kĩna hinya. Amen. Na ngĩrequest tondũ rũciũ nĩguo ũraingĩra Karũĩgĩ. Rũciũ nĩguo ũraingĩra Karũĩgĩ. Handũ igĩrĩte Karũĩgĩ ũtũtigĩre hinya ũcio haha. Amen. Nĩgetha amwe aitũ haha nĩ meriragĩria kũingĩra ndege. Nĩmegũka. Rĩu atũtigĩra hinya ũcio haha rĩ. Andũ akwanyu kũrĩa magĩtwĩrorera kũrĩa mwena wa America rĩ. O mwena ũrĩa ũhunjagia na kana kũrĩa ũrutaga wĩra rĩ. Akĩrĩ kũndũ kwega. Ndũkĩmaririkanie nĩ gũkoragwo na rĩtwa rĩaku na ũmũthĩ tũrari ũhoro wake. Ndamugeithia rĩngĩ erori ya Kameme TV. Yes. Ndarĩ haha mũthenya wa Kiumia. Ngiuga njĩtagwo Bishop Peter Njuguna Ndung'u. Ngoragwo kũrĩa Washington State. Yes. The city of Seattle. Na nĩnyendete Jesu nĩkũhonokia na kũnjĩtĩra muoyo wa gũtũra. Amen. Nĩnguona andũ aingĩ mũno magĩtwĩrorera nĩ gwake America. Nĩ gwake na ndĩrona me online aingĩ mũno. Me online makĩenda kũigua kĩrĩa ũkwaria kuma Kenya. Ona arutwo akwa ndĩramona ndĩ mwarimũ wa University Bible College. Ndũkĩmatambũra maigue wega. Nĩ andũ a America matambũrĩte na ndamũtambũra mũno arutwo akwa ndamwona mwe online. Nĩ wega nĩ tondũ wa kwenda Kameme. Yes. Mũthengi wa rũrĩrĩ. Good. Na andũ a kanitha witũ wa kũrĩa Federal Way. Wow. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa kwenda bũrũri ũyũ witũ. Yes. Ũrĩa tũũhoyagĩra. Amen. Mũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa kiugo kiugaga doing God's way, gwĩka maũndũ na njĩra ya Ngai. Atĩa. Ndĩrenda gũthoma ibuku rĩa Zekaria 2 kwambĩrĩria hau mũraini wa 2 nĩguo twĩke maũndũ na njĩra ya Ngai. Yes. Kĩrĩkanĩro kĩroiga atĩrĩrĩ, kĩoneki kĩngĩ ndonire mũndũ anyitĩte buti kamba. Atĩa. Ngĩmũũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa? Wathiĩ kũ? Nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndathiĩ gũthima Jerusalemu, menye wariĩ na ũraihu wakuo. Ngĩcoka ngĩona mũraika ũngĩ waragia nao akiumĩra. Nake mũraika ũngĩ agĩũka akĩmũrũgamia akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tahanyũka ũthiĩ ũrũgamie mwanake ũcio wĩna buti kamba, ũmwĩre atige gũthiĩ gũthima Jerusalemu. Ndĩrenda kuga kana ndĩrenda kwaria ũhoro wa maũndũ marĩa tũkoragwo namo marĩa magiragia twĩke kĩrĩa Ngai endete kana to maximize potential ĩrĩa Ngai atũhete. Ũrũgamĩre rĩu hau. Atĩ waiga ibuku rĩrĩkũ? Zekaria 2. Haya, thimu nĩ ĩrĩkũ? Gwĩka maũndũ na njĩra ya Ngai. Ndũkĩmere maikare hau. Karai hau. Tũke. Ndũkehere. Haya, nyambe njoe mũhotani wa ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ nĩgetha tũrũge ithaa tũthiĩ wonjoria-inĩ hanini. Gũkũ Kenya nĩ tũthiaga wonjoria inyuĩ ya America. Twambe tuonjorithie hanini tũcoke tũcokere na tũrũge ithaa. Thĩinĩ wa paybill number ya 919155 account nĩ Kameme. Ũgatũma ciringi 99 haima na ngiri 300 mũhotani wa kerĩ na kwĩna bonus ya andũ 30. Era inini egwĩtwo au ayetwo Gerishon Mushiri. Gerishon Mushiri. Gerishon Mushiri ucio nwe warĩkia kwamũkĩra mbeca icio. Eha Gerishon. Jararie nake. Hello Kameme. Hello Kameme. Hello. Hello. Nyongerera na haha tondira mũigua. Hello Kameme. Hello.
Nyogerana hau hanini. Mushiri. Kuhana atia? Ndio na uru. Tago Martin wa Janet we mwana uriku? Imonda Nyandarua. Nyandarua thengi nundu wa gutwirorera. Ningwirite andu mageria munyaka wa ciringi 300. Na kompyuta yarehereretwo riretwo Gerishon Mushiri. Ni ocio. Niwe ocio. Riu we no wamukira ciringi 300. Na thaa ici thimu-ini ni ukwamukira 150. Icio ingĩ ni ukuongererwo tondu we niwe watuika muhotani wa keri. Ni ciaku my brother na twakunengera na ngoro theru. Na imwagani. Ikara hau no thi na mbere na gutwirorera. Sawa. No thereme na mbeca icio my brother. Aya na kameme ture. Asante. Murathimo. Ni tuthie break oro hanini tucokererie no horo. Aikari. Karayo hau. Kameme TV. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire na kũrũamũkĩra ũkũhihinya *811*47#. O rĩngĩ ũkũhihinya *811*47#. Wamũkĩre ngoro yakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku. Agikoro nĩ mũrĩ na kanitha na no mwende gũkinyĩra ashirika aingĩ makĩria. Kameme TV na K24 nĩ marĩ na mweke wa mwanya wa kũmemerekia gĩthomo mĩtambo-inĩ. Kũbuku hĩndĩ rĩrĩa mũngĩenda rĩa kũmemerekia, hũra thimũ ũmũthĩ 07 13 464 467 07 13 464 467. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ, thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ya atĩ TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutio nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Hala andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ. No ũke for prevention. It is better than cure. Nĩkĩo tuga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year wathiĩ check up karorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra naniĩ wa Gĩcũa Kariuki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia 1:00 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima, Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Haya, thank you mwiroreri wa Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩrĩa twĩtaga Lala Salama, ithaa rĩrĩa moto sana na ithaa rĩrĩa ũtangĩeherera, nĩ tondũ ithaa rĩrĩ nĩrĩo ũiguaga nĩ wahĩtũkwo nĩ kaũndũ. Hihi nĩ tondũ wa kaũndũ gwĩkaga abo kanyihanyihi karĩa hau gĩtĩ-inĩ na no ũnyue kanyamũ ũguo nĩgetha gatoro gatigoke, kana ũcoke wĩtie tũmaĩ tũhehu biũ. Ugakunda ũguo nĩgetha gatoro gakora. Akorwo wĩna tũmaĩ no ũikie magũrũ maku merĩ ũmaikie handũ karaĩ-inĩ ũguo.
soke woe gatubia wambiririe kunywa kana okiria uiguaga gacoda kana ni gatu unyuaga uhurukite gwaku nyumba ucoke wongerere volume umiongerere biu nigetha ithaa riri rimwe ritika kuruge ni tondu ithaa riri riakanite mwaki nginya ciehande thaa cigana thaa 7 nie mutongoria kama kawaida Martin wa Janet mukurino waku makuria kihio mwiri ngwiraga reke ngwire Kenyatta famu kugutire itheru kuguma mwaki thandi mwena wa Gatanga. Haya, thank you very much. Ndenda gukuririkania ati we waroka muthenya wa rucio akono ukenda akono ugathika supermarket akono ugathina na family yaku gwika shopping akono ukaimagara handu uthie ugurire murata waku kamutu umutwarire kwi mundu uguragira muciari wake akamutwarira kwi mundu uguragira murata wake akamutwarira akoro muthenya wa rucio ni ukaimagara gwenda ugathie ndukaini na wathie ndukaini mutu uria ngenda uthi ugure na mutu ndirakwirira ni mutu mwega na mutu muhitukie muno ona ni bururi witu wa Kenya mutu muthime na mutu gathondekwo na kirathi ke iguru muno uyu niguo muturo tongoretie thiini wa bururi witu wa Kenya ni ngima theru muno ina ngima theru mutu uhana iria urare uguo kaigwa he kindu aria ukauga kima kaharuruka wega kamutu gaga Spencer Premium na ndakwira uthie ndukaini yo yothe ukore mutu wandikitwo Spencer nona wandikitwo na namba nene kana matura maothe maria uri taruhe my director wa mothe tago Mr. Jose na no producer wa tafarira ino ranjira Kasarani na yarororire muno agetha mutu ngwiciria ni guthire irathie guthie mundu wetwo Jose mitu iragurwo eno mundu arathi wothe akagura mutu wa Spencer ngwiciria company kana company ni mwakigwa Kasarani murehe mutu uyu ni urabatarania na njira nene muno reherei aria murehagira andu acio mareherei nawe wathie nduko yothe uga mutu ni Spencer urenda ona morie uria arakautaini morie mwena mutu wa Spencer uria madam ucio urendia hau uria mundu rume ucio wi hau mwena mutu wa Spencer wakora mitu miingi na nduramenyania mituri morie mutu wa Spencer kana morie mutu rotangathwo ni mukurino Martin wa Janet ndukare no kiugo Martin wa Janet mutu witagwo Spencer na ekoro wi kundu wothe mutu ni ugukinyira na mutu urendio na raithi na mutu urendio na thogora mwega na niguo mutu areyo ni ciana cikaigwa wega ciana ciaku ikaigwa ni ciaria kindu githaka nyumba yaku ikaigwa ni yaria kindu githaka akorwo ni mutumia waku ukamwira ni ndugira tu okamutuga Spencer na ni uriguaga wega uthie nduka ugure mutu witagwo Spencer Premium na ni mutu mwega muno na ekoro no wende kwendia mutu uyu kana ndukinyite kwanyu hora namba icio ci hau thini wa screen yaku umere nie ndionire mutu wa Spencer ugitangathwo no ndukinyite guku kai utangikinya andu makoretwo makihura thimo ni makoretwo makiamukira mutu na njira nene muno ni tondu andu aya ti egondereri wahura thimo immediately ni maroya ikinya ria ukurehera mutu ucio nginya haria uri mutu witagwo Spencer na niguo tongoretie bururi witu wa Kenya namba ya thimu ni thini wa screen yaku na umahurire nigetha mwaranirie nao Kameme TV muthigi wa ruigago shangai rukinyito geni ndungata ya Ngai ire tucereire muthenya wa mothe ndungata ya bata muno ituhoyagira ire tunyitagirira mwena wa America na tukagoca Ngai ni gukoragwo na mafans kana mashabiki maigi ero murathima na mwikega maundu mega na tondu ni urade mwendete nikio ndimurehire ndungata ya Ngai ya Bishop karibu sana Bishop. Thank you so much. Nitwacokereria. Amen. Na kama kawa otogo wajira nima ni ndona andu ni ingi muno magwetereire no ndocio wangenia. Amen. Karibu sana. Karibuni tena nego monyito ogeni o hindigi ndoiga ati tukwaria uhoro wa gwika maundu na njira ya Ngai na turathoma ibuku ria Zakaria 2 kwambiriria hau kiambiriria na twathoma ati Zakaria akiona kioneki akiona mwanake wakuite futi kaba na akiuria mwanake ucio atiriri wathie ku na futi kaba akimwira ndathie guthima itura ria Jerusalemu nyone uraihu wario no rikuario no thiua na iguru na agitigana nake na atigana nake atanathi hanene hagiuka muraika ungi akimwira tengeria mwanake ucio umwire futie we nayo aigethi ni tondu itura ria Jerusalemu ritingithimika tondu Ngai niwe ugwaka itura ria Jerusalemu na mwakire uria gwaka naguo ndegwaka uria mundu areciria kana uria rithimitwo ni mundu
tondu Jerusalemu egure akari itura ritari na thingo, a city without walls. Na akikimutengeria akimwira iga futi ka bathi. Ndenda kuga ati njira citu ticio njira cia Ngai. Niguo kirikaniro kiroiga Isaia 55 njira citu 8 guthie 9 ati njira citu ticio njira cia Ngai. Hindi mwe no njurie Martin akinyire haha atia na akinyire kirathi giki atia gakari kau atwarithagia kega agurire atia kanyumba karia akite na haroiru kega akire atia Martin aguikarie thi akwire ndekire no riganirwo atiriri ati ucio wari mubango wa Ngai iguru ria muturire wa Martin no ti mubango waku no ukofie maundu macio Martin mothe arakwire ekire but the results will be different todo ucio wari mubango wa Ngai muturire-ini wa Martin no ti waku uguo ni twagirire ku discard formula cia andu na tuwe formula cia Ngai todo no tugere njira imwe uigwe njikaraga America wone iwiriririe ni kindu kiega no riganirwo ati wari mubango wa Ngai thiini wa muturire wakwa na ti mubango wa Ngai thiini wa muturire waku uguo andu aya makoretwo macoka kuma ithamirio na macokire group ithatu na mwanake wari group ya andu aria mokire na mundu gwitwo Zerubbabel aria meragwo ni Zakaria ati it is not by might neither is it by power ti undu wa hinya kana uhoti mugwaka ti undu wa hinya kana uhoti mukuhotana no ni tondu wa hinya wa Ngai niguo uguo ndirenda kuga utuku wa muthenya wa umuthi avail yourself to God's plan wirekererie mubango-ini wa Ngai thiini wa muturire waku wirekererie thiini wa Ngai thiini wa maundu maria mothe wendaga gwika wirekererie thiini wa Ngai thiini wa mibango iria winayo njiraga andu maita maingi ati watua gwika mubango waku ukautua plan B no gatigira Ngai ariwe wina plan A no tuya plan A ya Ngai ni kindu kiria kinene muno ndwara thomithagia ndimeraga wona gucora mucoro ugacora na karamu ka mata na mwena uria wina raboka ne Ngai ti ugacora na karamu ka mata ndugacore na bairu mwena uria wina raba ukane Ngai na mathomithagia wega niguo tondu Ngai ni eguka arore kuri othogothanitie na arore mwiro waku uri ureciria ni ukuhota uri ureciria ni ukumenya uguo ugacoraga na karamu ka mata mwena uyu ungi ukane Ngai haria heraba na ndukamitue final draft mubango ucio wothe wa banga ndukautue permanent final draft ukane Ngai acore ria rio final aurikie riwe ni tondu mubango wa Ngai thiini wa muturire waku it is custom made ukoragwo wi wakwa na ndungiiganira mundu uri urahura drama na ndungiiganira mundu urahura kinanda it is custom made nikio no ngigeria gukirira Martin wa Janet no mucambie na mwikire kuria guthi ungienda kumwikira plan cia Ngai he Janet wa Martin it is custom made tondu Ngai niwe uwi uria ungihota gwika na kiria utangihota gwika uguo eka kindu custom made oiga urikago ni wa shine tondu ni Ngai wa corire uguo niguo urikaga uguo akira mwanake ucokia buti kamba muhuko ndungithima uria ndirenda gwika ndungithima Jerusalemu ni tondu ngumiaka city itari na thingo na de haha utuku wa muthenya wa umuthi aya mari remnants mari matigari mandu aria macokire thutha wa guterrorizwo ni andu aria mamanyitite migwate ndiwe niki giguterrorizite utuku wa muthenya wa umuthi ndiwe niki gikwagithitie toro tondu no korwo tari toro tondu kwi maundu makwagithitie toro ureciria horo wa muturire waku ukona ni murito muno no gaciria no wake kuringana na uhoti waku no ndoka gukwira ati ndungiaka no hoti waku tondu mwana kierirwo igafuti ka bathi tondu itura riria ndirathie gwaka
gwaka itura ritari na thingo na gwaka ni tondu wa uhoti wakwa. Hindi mwe twambagiriria gwaka ni tondu wa resources iria twina cio kana kamubango karia kanini twinako kana tubeca turia tunini twina tuo. The available resources ukabanga muturire wa nakuria mbere ukambiriria gwiciria meciria ma tene na tene ni tondu wa tubango turia tukurigiceirie. No muthe Ngai aranjira ngwire atiriri rekia buti kamba meigethe tua ureke Ngai agwake ni tondu Ngai ni agwaka kindu kiega na kinene na kina bata gukira kiu wi ukwendaga gwaka thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo. Ndenda kuga atiriri hindi mwe ni tuthimagwo ni andu. Mwanake uyu athiete gwaka Jerusalemu akenda guthima ni tondu wa uria onaga uhoti wa andu acio tarie. Wa mbere andu acio mokire matiare na bank account tondu maturite memegwate. Andu acio matiare wira. Andu acio mokite matare iratu igire. Andu acio mokite matare shati igire. No ni maheo project nene muno ya gwaka itura ria Jerusalemu. Na kamwana kioroiga kithie thime. Ndori andu aya twina ori tubeca turia twina tuori. No hoti uria twina guo ri tugwakaga tura kahana atia. No nake muraika wa Ngai akiuga mutengerie umwire ndagathime na meciria macio. Macio rathima namo maigethi ni tondu Ngai ena mubango ungi mwegega thiini wa muturire wa Jerusalemu. Ndugathime uri urenda gwika na meciria ma andu aria urona mari kurigiceirie. Andu aria mari anyu ndugeciria acio nio meguguteithia kana ubange mubango waku tondu wa andu aria megikabu-ini kirio ri. Ngai ena meciria mangi manene na mathayo na mararamu kuri uguo we ureciria igabuti kamba thiini wa ritwa ria Jesu. Basing your measurements on available resources. Guthima kioneki giaku ni tondu wa kaundu karia winako kana tubeca turia twinako kana kahinya karia winako kana andu aria makurigiceirie kana andu aria mari anyu. Ngai anjira njuke ngwire buti kamba iyo eigwo thiini wa ritwa ria Jesu na twitikirie Mwathani atwakire ariwe. Muraika akiuga mutengerie no mwire aige buti kamba thi na ndagathime itura riu hindi ingi. Na ndirenda kuga ndatumwone Ngai utuku wa muthenya wa muthi toguo Martin aroiga itano ima bururi uyu rucio juga buti kamba icio ciigwo thiini wa ritwa ria Jesu na tutige guthimana na uhoti wa uria turanyona. We wanyona oguo ukona uria hana ugathima ukoiga ndingihituka haha kana ukona family ria njiaritwo korwo ni kuria ndaciaritwo no uria andu manyonaga gicagi kiria ndaikaraga ndigikinyite hari ingikinyite muthenya wa umuthi kuria andu mathimite makaiga Petro Peter ndangikira haha Petro ndangithie handu mundu uria twina haria ni muru wa maitu na ndiramuganagera karugano kangi uyu wi haho hindi mwe ndacunitwo nini ngathie na guku rwa sabu gwaka gucunwo ni kuhara biu nginya ngathie mujengo. My God. Na mundu mwake njira riu hindi mwenyumirete kuma mujengo-ini ndina mutu muingi muno ni gukua thimiti matondu ma mujengo akinjira riu ni hindi wamenya tondu ni ugutwika bundu wa mahiga. My God. No mundu ucio riu ni ndamutwarire Ruraya ni wekire wega nionete kioneki no ni athimite na kabiru akona kioneki giaku no utwikire bundu wa mahiga. No thutha wa Ngai guka akirekia kabiru kau gathimitwo ni mundu ucio agikaiga thi akinyambararia na njira ingi na ninde murete Amerika na ngarehe ciana ciake na mutumia wake Ngai arokurathima twaragia nake akarira maithori aririkana ni athimite onaga we bundi wa mahiga akanyona ndi bundi wa mahiga no Ngai arona umuhaicetie ndege no ri wanjitaga professor thikiriria Ngai onaga umuhaicetie ndege ndona akirona bundi wa mahiga uguo mwana kionete andu aria mari nao. My God. Aria moimete ithamirio uria mahunyukite uria matare na kanyamu ageciria tugwaka tukinyie haria tuige gitingi kimwe haria twake karumu ga 10 by 10 muraika wa Ngai akiuga aca mutengerie umwire ige buti thi niacige thi urotengerio ni Ngai utuku wa umuthi akwire meige thi oige buti cio thi thiini wa ritwa ria Jesu cige thi oige buti cio andu maguthimite nacio oiga vitisio wethimete nacio wambiririe kuona kuraiharaihu
Otiga kuona andu anyu. Otiga kuona kawira kare uraruto muthi. This is just a stepping stone. Kaundu kau wekaga ndakwira ndari hundi na gukurwa sabu hindi mwe. No gukorwo ndi fundi wa mahi. Ndiare hundi ndari mundu wa mwoko. Ndaigibatagia thimiti. No korwo ko hindi ndari hundi wa thimiti ri gutitiritie nduike professor kuria bururi wa America. Oguo Jesu aroiga atiriri. Yes. Kawiro kau uthimetwo na kuri. Kau gathibiro. Ndirenda gukaiga thi. Kawiro kau withimete na kuri. Ndirenda gukaiga thi. Yothereirie kawiro gagathi morongaro wa ngoro ciaria theru roho akirie kwambata ni roho wale na maithoria kirĩrĩra ngoro iria ciagĩte wĩhokeku roho akirie kwambata. Roho nĩ ararĩra mũno tondũ ni arona wewe millionaire. Ngai ni ararira muno tondu ni arona we Martin ni ukagia station ndeno yaku. Roho ni arariha muno tondu ciana icio ciaku araciona ciiruraya cigika maundu manene nawe urathima haha o haha na kabiro ka uri andu iguaga makiuga ari andu matu andu ni makuigaga thi muno magakwarurukia magakuonia wewe kindu gia tu kana kwanyu kuri andu atu ni maguthimete magakuigirira kabio na nikio roho wa Ngai ararira roiga atiriri rekia kabiro kau thiini wa ritwa ria Jesu rekia do things God's way acio mathimire kwanyu maroho tu thiini wa ritwa ria Jesu ithimisio ciao itigakumakie ciugo icio maroiga iguru ria muturire waku itigakumakie muraika akiuga tengaria mwanake ucio omwire aige kabiro kau thi rira kwariria andu aria maguthimete thiini wa ritwa ria Jesu ngamera atiriri maiga kabiro kau thi maraguthima nako thiini kwa ritwa ria Jesu ciugo icio maroiga cikwegie maiga ciugo icio thi thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu we ndungithimika ni tondu muguthimi ni Ngai na niwe hari ugakinya na niwe we maundu maria geka na niwe mowe maundu maria kubangeire thiini wa ritwa ria Jesu wa Nazarethi etagwo the human formula andu gwaka kuringana na formula ciao na uria mareciria na uria mareigua kana uria maraigua andu acio moimete ithamerio ndiu niki you are also a remnant tondu ni uratigirwo ni covid guku gicambio kiria wana cambio no gigutigite igeno ciria wana igirirwo no igutigite ona we ndukite remnant thiini wa ritwa ya Jesu we matigari thiini wa ritwa ria Jesu na we matigari oro uguo ri andu amari matigari no ne maiguaga matingihota gwika na matingihota gwaka makenda gwithima no muraika wa Ngai akiuga aca mutigathime na kabiro kau Ngai ena meciria mega na manene na mena iguru gukira ogwo inywe mureciria ogwo ndoka utukwa muthenya wo muthi we urathikiriria kana we uri coko thikiriria githomo giki maundu macio withimete namo maundu macio thimetwo ni andu anyu magakuigira kabiro kana magatua ciana ciaku ngombo ni tondu ni weciragia ciagire gutura cie ngombo ciao ndoka kuga ca thiini wa ritwa ria Jesu ithima icio maguthimete nacio ithima icio mathimete ciana ciaku nacio ithima icio mathimete andu anyu nacio icio ni ciao no Ngai ena ithimo ingi tofauti akiuga Jerusalemu iria ndiraka itura riria ndiraka itura ritari na thingo tondu ritigothimwo na kabiro ni mundu na nie ndirenda kuga atire thiini wa ritwa ria Jesu Jeremiah 29:11 says I know the plans I have for you. Ngai ena mubango mwega iguru riaku mutumia uyu Ngai ena mubango mwega iguru riaku mwanake uyu Ngai ena mubango mwega iguru riaku muiritu uyu meciria mauthi wa nambere na wa gutura na maundu manene uguo andu no makoro maguthimete nawe no ukoro withimete kirekano kiuga weeping may endure for a night na ndwagirirwo gwithima hindi yo tuku wa kiriro andu ni moya akabiro ugethima hindi yo tuku wa kiriro no kirekaniro kiroiga joy comes in the morning
Ũngĩthimo ũtukũ wa kĩrĩro ũngĩambĩrĩria gwaka na mathimo macio ũrathimire hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩraga. Ũguo ndũkanoe kabirũ ũthime hĩndĩ ĩyo ũrarĩra. Na ndũkanoe gĩthimi ũthime kana wĩthime hĩndĩ ĩrĩa andũ makũrathima maragũthima magakũrĩrithia. Hĩndĩ ĩyo tiyo njega ya gwĩka ithimo. Tondũ ũgwaka kĩndũ ũgwĩkĩra thingo permanent. Tondũ ũngĩenjera gĩtingĩ kĩmwe haha nĩ ũgathĩnĩka mũno gũkũra gĩtingĩ kĩu. Ũguo tiga gwĩthima ũthondeke gĩtingĩ uge atĩ mũico wakwa nĩ haha. Aca, Ngai ena meciria mega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai ena meciria mega thĩinĩ wa mũtũrĩre wa ciana ciaku. Ngai ena meciria mega thĩinĩ wa biacara yaku. Ngai ena meciria mega thĩinĩ wa wĩra ũrĩa ũrutaga. Akĩra mwanake ũcio igahutie yothe tondũ itũra rĩrĩa ndĩrathiĩ gwaka rĩtigũkorwo na thingo. Nawe mũtũrĩre waku ũrĩa Ngai arenda gwĩka ndũgũkorwo na tũrũthingo tũu andũ magwĩkĩrĩire. Nĩ tũramunyũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ mũndũ wecirĩtie atĩ ndĩrĩũmbũkaga ngoka. Kĩu kĩarĩ kĩroto thĩinĩ wa itũra ritũ. No ũmũthĩ ti kĩroto nĩ reality. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa matu-inĩ. Kũrĩ andũ mathimĩte makona ũyũ angĩthiĩ hanene no ngana maragwa. Gwitũ no kũmaragwa. Andũ monete ũngĩthiĩ kũnene nĩ thĩka. Kana hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ Nairobi ũkaigua wĩ mũico wa Nairobi. Ndĩraga ndũrũ ũcio nĩ gathiĩ Germany Ngai amatu-inĩ atĩ Germany ũthiĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Andũ arĩa mathimĩte makanjigĩra kabirũ nĩ maconokaga. Na nĩ marĩconoka mũno acio makwaragĩrĩra. Acio magũthimaga. Na nĩ marĩconoka mũno acio magũthimaga. Na nĩ marĩconoka mũno acio mathimaga mũtũrĩre waku. Na nĩ marĩconoka mũno arĩa mathimaga kawĩra karĩa ũrutaga. Nĩ tondũ hau nĩ kĩambĩrĩria. Nawe ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ũige kabirũ kau thĩ ndũgethime nako thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ Ngai ena mũbango mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mwathani angĩrogocwo. Amen. Kũrĩ ithimo cia mĩthemba mĩingĩ iria twĩthimaga nacio na iria tũthimagwo nĩ andũ nacio. Na nĩ ngwenda kwaria igũrũ cia ithimo tũbirũ twa mĩthemba iganona itanarĩkia. Ndĩrenda kuga kĩa mbere ciĩtagwo self limitations. Utanathimwo nĩ andũ. We no wĩkĩrĩre gathimo. Wĩthime we mwene. Uge ndingĩkĩra haha. Ta mũndũ ũgwĩtwo Gideon. Gideon akorirwo nĩ mũraika. Akĩmwĩra you man of horror. We njamba ya ita. Akĩmwĩra gwitũ. Roho ũcio wakuga gwitũ Mwathani angĩrokũruta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa roho atĩ gwitũ nĩ gwa thĩni. Ngai ndokaga gũkũrathima nĩ tondũ wa kwanyu. Ngai ndakwambarageria mĩgaka nĩ tondũ wa andũ a kwanyu. Ndoragia waciarĩtwo nũ. Thoguo no gũkorwo arĩ mũrĩu. Nyũkwa no gũkorwo arĩ mũndũ ũtarĩ mũthomu. No kĩama kĩa Ngai gĩtikaraga thĩ gĩkoria waciarĩtwo nũ. Na kĩama kĩa Ngai gĩtikaraga thĩ gĩkoria andũ anyu marĩ arĩkũ. Ngai agũcagũra nĩ agũcagũra. So kĩndũ gĩtagwo self limitations. Kwaria mĩario ya gwĩthima. Kwaria mĩario ya kwĩnyarara. Kwaria mĩario ĩtarĩ mĩega. Aheria kanua-inĩ gaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Paul oigaga I can do all things through him who strengthens me. No njĩke maũndũ marĩa mothe mekagwo nĩ arũme arĩa angĩ. Arĩa makaga ngoroba no njake ngoroba 10. No ti hinya wakwa nĩ hinya wa Jesũ. Arĩa maratwarithia beji, arĩa maratwarithia Land Cruiser, no ndwarithie nĩ tondũ I can do all things through him who strengthens me. Andũ arĩa matumĩtwo magathiĩ gathe Kanani mokire makiuga andũ arĩa twakora kũu nĩ anene mũno. Twethima nao nĩ irimũ tuhana ndahi. Nginya wenyihia. Wewe nĩ wenyihia nĩ wetua grasshopper. Wewe nyihia pio na wemena. Ono ũtarĩ ũranyihio nĩ andũ arĩa angĩ. Wamba kwĩnyihia. Nĩ wekĩra kabirũ. Mũraika wa Ngai akiuga mũteng'erie aige kabirũ kau thĩ. Roho wa Ngai arogũteng'eria. Akwĩra ũiga kabirũ thĩ ka self limitations. Gakwĩagaho. Gakwĩrora ũkenyarara. Ũgetekania nacio moigaga we wa tũhũ. Self limitation nĩko gathimo ka mbere, nĩko kabirũ ka mbere karĩa ithuĩ twĩkagĩrĩra. Ndakwĩra Gideon Ngai arĩ na mabango mwega igũrũ rĩa Gideon.
amuonaga ejaba nene ya ita ĩrĩa ĩkahonokia rũrĩrĩ rwao no we onaga kĩndũ gĩa tũhũ hau Ngai akũrehete na wanjĩtie Ngai arakuona wĩ mũndũ mũnene itũra-inĩ rĩanyu Ngai arakuona wĩ mũndũ mũnene maũndũ-inĩ mangĩ mwanake ũrĩa witũ ĩrĩa aranjĩrĩria atĩ nĩ ngũhoya Ngai andue tawe ũguo ũratengerio nĩ andũ makĩũragia wĩha Ngai no ahote thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai no agũtue anything because ti hinya kana ũhoti no nĩ waku ũguo self limitations mũndũ wakwa mũndũ wa Ngai eheria ũhoro wa kwĩima kana kwĩnyarara na kwaragia ũrĩa gũtarĩ ukaragia ote niye hana grasshopper self limitations wetiage ukoimira ogwo koiga niye ndi mundu wa Ngai niye no hote I can do all things not tondu wa hinya wakwa kana uhoti wakwa no ni tondu nijitikitie Ngai ciugo icio koimaga na kanua gaku ogwo self limitation ni kugathimuka mbere karia mundu ethimaga nacio wokira wona ciana icio ciaku ukoiga ici itire kundu igathie Njoroge ndokera mukaremia kwa ngure acha cirathagire wega tiga gucionaga igatura iremagia kwa andu aria angi onaga thamaki thiini wa ciana ciaku onaga mandagitari thiini wa ciana ciaku no kama batithagia maretwa Nancy ni okametaga manathi ko gwaku okematoma pilots okama batithia maretwa ni engineer maretwa manene okabire mutumia okabireria kuona ciana ciaku no ukamarathagĩra maũndũ mega tiga kumeraga ati ni matingĩhota ati muhana mburi muhana ng'ombe ciathire ciaikurukire ugatukia cũguo matinire self limitation eheria ciugo icio thĩinĩ wa kanua gaku hallelujah gathimo kameri it is unwillingness kwaga gukorwo wĩna roho wa kwenda gwĩka ũndũ. The Bible says if you are willing and obedient you eat the best of this land. Agikorwo ni urenda na ni uraigua wi willing no gwire twike kindu kana no gwire riu no ngikwire ukipaki tuthie nawe America rucio we park wa be kuga no agikorwo nduri willing ire ndingigukururia ndurenda ogwo ndurenda ogwo kiama ne kiringiku no we ndurenda kuri andu angi kiama ne kiringiku no me willing no matirenda they are not willing maturaga hau ani ndingihota ndirenda guthie makiuga ta mundu reru na Yesu gwikire ati gwito gotire ciathire arabia ciugo ndana kuri horo wakwanyu kuri kana ukwenda kuhona are you willing ni urenda kuona ni urenda guthie nukuo tacoka muhujio gwa tondu ni uhujirie bio nginya wera andu muci maraiga ndu nurire kamera-ini atiriri thina mbere ni urenda gutathina ni urenda kuona rora atigana sabi but you are not willing eda tweka mundu urenda mundu maria weriragiria mende uria wikaga eda uria wenda gutwika ambiriria kwenda undu ucio eni na ni kuri andu mautaga wira na matiwendete aiko ni urenda acio ni wiciragia kwenda kuhika ambiriria kwenda kuhika ambiriria kwenda kuhikania tiga kumena kihiko anaweza kuhika na ni urenda kuhika willingness so kabiro gake ni ani willingness he mundu gukiaga ndangiukira tinda goriri toro no ni arenda gutonga you are not willing mundu willing ni onekaga mundu wikio mundu wina batana mundu wina kio so kabiro kage twikiragira ndoigane kau unwillingness the spirit of unwillingness so the Bible says if you are willing and obedient kindu kia mbere ni kwenda ucoke wathike no ngiathika na ndurenda no wira watu uguo mwathani aroiga kindu kia mbere ni kwenda uguo gikorwo ni urenda mbeca no ucione tondu ni uguthie gucaria kuri ikoragwo no cimena nduracienda akorwo no wacimena nduracienda ingioka ona ninge menya ndunyendete ri ingioka but you are willing that I come ni guka uguo kiri urawiri kugia ni gioka kurwe you attract that willingness you attract that thing that you are willing to have there is power in the will hindiria wenda kindu ni hagia na hinya wa ku attract kiu urenda uguo
unwillingness ni spirit yege negathimo kage twikagirira na karotwe kwa muthi thiini wa ritwa ria Jesu kau kage getagwo circumstances atiatia gathimo kage getagwo circumstances tumaundu turia tutugukoraga tondu ni wakorirwo ni kaundu withimaga nako hindi cio oturaga ukaririkanaga circumstances ne ujirie muthuri aria ugikara uguo ukigia diariko riu nduri undu ungi ugeka ni wakorira wonaga kana kau riu circumstance iyo yagukorire kaundu kau gagukorire gakuohire hau weribe it was just a circumstance no kaundu kahanikire na tumaundu ni tuhanikaga no gatutiga thutha ugathie kundu kungi oguo circumstances ni gathimo kangi ngoma twikagirira kaundu karia goka gekika thiini wa muturire waku ugaturaga withimaga na kaundu kau riu renge wagoire study 8 study 7 ugeciria horo ni wakinyire muico withimaga na hau acha tiga gwitikira mundu wa guthime na ati ni wagoire 8 tiga gwitikira mundu wa guthime ati ni wagoire 7 ngai aroiga I have got great plans for you akimwira Elia tengeria mwana kiocio wina kabiro ndagathime maundu matene na tene according to the available circumstances tiga gwithima kuria nyendaga gutwara ni tondu wa maundu turi andu maroiga tiga gwithima maundu maria nyendaga gwika thiini wa muturire waku ni tondu wa maundu turi uraguire thiini wa tuo weribaribe ukire nie ni nie Ngai ni nie njakaga andu ndina meciria mangi ti macia andu maroiga ndina meciria mangi ti gathimo kau uthimite rekia gathimo kau getagwo circumstances tumaundu tu tuhanikite thiini wa muturire waku tutigatuike gathimo ga gwithimaga naguo atendagiririe gwika ona ukirema withimage hindi o hindi ciothe withimage kabiashara kandaire gakigwa ugika kabiashara ka mbere gakigwa withimaga nacio uturaga hau ukigeria visa ria mbere ukigwa uigua ni uguthie basi ugethithimuko twina mwanake witu we kuria rucio ni akaheo thumbi ya udagitari ekite macio mana uriwe thutha wakwa athiaga haya basi no ya America macio mana agwa athia karogota maratathi mangi agoka akerwo ndwagireire guthie ucio akamuthima na gathimo ga gathomo karia athomete kamwira no na tuceza turia twatakire na twendagia mutumba ni kunjigua ni pastor wa kuria rucio ni akaheo degree ni arakwirorera rucio ni akaheo degree ya udagitari my brother I congratulate you in the name of Jesus for fighting that fight tumaundu etagwo Harrison Ndungu ni etagwo Peter Ndungu na ketagwo Reverend rucio ni agekirwo ya dagitari so mami ana dagitari icio mamwanyu ni aciarite ni tuna murathime na mami witu ciarite ciana endagia mucere ye circumstances cia kwendia kamucere gatiagiririe ciana ciake igatuika madagitari na ti ma Kenya nginya Ruraya ngai wa iguru oguo circumstances tumaundu turia tugukorete muro ithe witu wiribaribe tutigakuoya wecirie ngai ndangikuruta hau kana uria andu muigaga ni tondu wa kaundu kau gagukorire kawonje kau kiureka ari undu wekekire nikio wi hau ati uthia gwika ukarikana ndihota ni kawonje karia ngoragwo nako kana uria andu muigire horo tigana naguo ngai aroiga gathimo kau tuthimo tuure thima natuo muraika akiuga mutengerie umwire kiria ndiraka gitithimagwo ni mundu kiria ndiyariirie gwaka gitithimagwo ni mundu tondu kiria ndatua gwaka gitiikiragwo thingo ni mundu I'm building a Jerusalem without walls. God is building a life in you without walls. Kiria ngai araka thiini wa muturire waku kiria ngai araka thiini wa ciana ciaku gitigakorwo na thingo kabiro gakana na niko karia koru muno ni kandu aya orona goku aya maikaire goku amakarete goku thingo aya magwekagirira kabiro na makamenya ndungikira haha ungithie muno moyo ndungikira haha ni haria na magakwaririra muno na makoiga ndungikira haha metagwo andu reke tumuone na makoiga mwitio ucio ndungitumathie Daudi okambara-ine
Murwanyi no ria mukuru etagwo big brother syndrome egotura nawe. Na ndukana mathikiririe nginya ra muciaranitwo nao. Mundu wa mbere kumwira ndangihota na akimwira ni mwitio ari murwanyina. Akimwira we mwitio ucio koragwo naguo wa kwiyambararia. Riu kau ni gathimo kiria Ngai amwikiriire amuthimete akona ni mwitio. Kiria Ngai endaga gwikana kio to mundu uria muhunjura uma andu ni magaruraga magitua kindu kingi magotua mwaganu magotua mwitei. Daudi akirwo we ni witei wa kurehe ogwo andu no magwikirire kithimo kabiro makuaga Ngai aroiga makaige thiini wa ritwa ria Jesu. Mwanake akira Zakaria akirwo ni muraika tengaria mwanake ucio omwere aige gathimo kauthi. Ogwo ndirenda kuga andu aria maguthimete Martin wa Janet maroiga tuthimo tuuthe thiini wa ritwa ria Jesu. Andu aria mamuthimete inywe muinaga ha thiini wa ritwa ria Jesu mageciria mugutura aca thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai na meciria mangi manene na maraihu thiini wa muturire wanyu. Na roiga kiria ndirathie gwaka gutire mundu ungekira thingo. I'm building a city without walls. Ndiraka muturire utari na thingo. I am not Kenyan today. I am a dual citizen. Ndi wa America, ndi wa Kenya. Ogwo muturire wakwa nduri na thingo. No kuria ingienda guikaraga. No kuria andu monete gacagi kangi twaikaraga itehukagweta tondu maiyuire guku online. Ni marakamenya gacagi kau na kanyumba karia twaikaraga meciragia tugutura kau no tiguo tuturaga thiini wa ritwa ria Jesu. Ndroiga ithimo icio ta muraika wa Ngai matengerio moiga maigethi thiini wa ritwa ria Jesu. Ithimo cia andu ni kindu kingi gitumaga tuture tuhotetwo. Finally ithimo cia andu ndukamathikiririe tondu uguo niguo makoragwo etagwo human formula. No nginya magwikirire gathimo kuringana circumstance uria marakuona. Mono uria wi muiru mageciria ndungihika kundu kwega tondu nduri na mashape maria mendete. No Ngai ndaroraga mashape. Ngai ndagucagiririo ni mashape. Mundu akurora uguo kumenere kuira. Ati tondu wi muiru tu Ngai akumene uguo. Ogwo tu ati kana wenda kirema uwo mundu akumene na gwikirire kabiru eciria ndunge penetrate. No ndirenda kuga Ngai aroiga aragwakira muturire utari na thingo. Mundu no arore uria waragia akumene kana mundu amene kwanyu amwikirire tuthimo. Ona nduonaga onangi makiheana wira ndangihe mundu wa kwanyu. Andu angi ni mekagirira andu ithimo cia ruriri ta kuria tuturaga. Uria tuturaga andu mekagirwo ithimo waria githimo ke accent makaigua ucio githungu kiu ucio ni mu Africa ucio ni githungu kia kau ni kabiro aguthima woko guo kana one aira one mu Africa kiu ni githimo na makasiria ndungikira hau maguthimira tondu wi mu Africa tondu wi mire Africa no nake Ngai agoka gatharurania tondu ni mugaruri magaikara kou mundu roimete Kenya magatuika mwalimu wao. Aiga watoto rukuhia makarukuhia oiga kuroga mai mukarogama oiga ikarai the magaikara the tondu Ngai na mugarurania wa maundu ma Ngai matiga guoria mambiriirie na gutire mundu ungigwikirira gathimo. Ogwo tuthimo turia tubiru turia tunene tukuagwo ni andu. Kabiru karia kangi gakuagwo ni andu getagwo systematic systems no igwikirire kabiru. Aruo mothe uige kwera tuthie nawe America ugigakinyo haria kiharo ucokio icio cietagwo systems. Tondu thirikari ya Kenya ikuga iko passport ya America ikwira iko visa. So systems ni itwikagirira tuthimo na tubiru ikona tawe wagirire gukorwo uturaga guku ndwagiriire guthie handu. System cia Kenya igagwikirira tuthimo ikoiga tondu ndwakinyite kirathi kina ndungiona wira wa muthemba uyu cietagwo systematic systems igakuhanda ndungiyukireria. No Ngai aroiga atirire muthenya wa muthi tubiru tou tuiguothi
tondu kiria arenda gwika ginya system icio you break through in those systems. Hallelujah. In the name of our Lord Jesus Christ. Those systems will be broken. Ni tondu ni Ngai uraka na roiga egwaka kindu gitari na thingo. The final one is spiritual and demonic limitations. Ukithoma Zakaria 1:18 oigaga giona here gicoka giona mundu ingi. Those are demonic and spiritual limitations. Nikio kirikaniro kiugaga atiriri, all men ought to pray and not faint. Mundu wothe ni agereirwo kuhoyaga na ndakaigwa kiurwo ni hinya ni undu wa kuhoya. Tondu kabiro karia kange twikagirirwo spiritual and demonic limitations. Shaitani agakwihandirira okiria wathie gwika hau ndangireka uthie kundu wathie kwigarorao ngome hau wathie kwigarorao ngama gatumira nginya andu aria mari arataku aria mangikwambararia magakugucia nathi makwaka ndoro okana kindu kingi ndongiendeka. It's demonic limitations, spiritual and demonic limitations. Nikio turabatara kuhoya Ngai, nikio turabatara gutuika andu magihoya Ngai na andu magiikia kiondu-ini kia Ngai, twendane na Ngai na tugocage Ngai na tuombararagie Ngai niguo kuria ugiririkana hindi ria Daniel ahoyaga erirwo mahoya maku macokire muthenya uria wahoire. No daimono cia kwa ngoma ikimoya ni kure daimono ciaga mahoya maitu cikamanyita twa igaikia muhuko we are turaga spiritual principalities and powers. Guku iguru ni kuri maroho mangi ma daimono, ni kuri maroho mangi moru. We wahoya ugacokerio mahoya. Daniel akirwo o muthenya uria wahoire ria mbere noguo mahoya macokire. Gakari karia wahoete iguru ni ria heanire gatura moko-ini ma ngoma aro tuothe ino barerwa ya Jesu. Riu ni orakibatara gwita andu tanie na nge tunyitane moko. We broke those curses in the name of our Lord Jesus. We break those strongholds. Maundu macio makuohete, maundu macio mohete family yaku, maundu macio mohete andu anyu, maundu macio magwikirire limitations, maundu macio magwikirire tubiro twakwa ngoma agwikirira kabiru awikira we uri turago thiururukaga wima korogoco ni ndadora wathi hanene ne umoja wan agucokio hau. Demonic limitations regana na cio thiini wa ritwa ria Jesu. Muraika wa Ngai akiuga kabiru kau gaikuoge ne kaigwo thi tondu kiria ndirageria gwaka. I'm building a city without walls. God is building your life. Muturire utari na ithimi, muturire uriri yakirio kwenda, muturire uri thia kurio kwenda, muturire uri kiraga nguo rio kwenda, muturire uri twarithagia gakari kario kwenda, muturire uri kira kirio urenda ukagocithagia Ngai. Maundu mari ureka mothe makorwo matiri na limitations thiini wa ritwa ria Jesu. I came to prophesy today we uthikiriirie who you are under my voice. Tuthimo turia tuothe wekireirwo ndiriga ta muraika wa Ngai mundu ucio wena gathimo kau akirwa kaigethi na ndirenda kuga it might be a circumstance. Gathimo kau kaigwo the circumstance iyo agikorwo ni andu mena githimi keu ndiriga kaigwo the thiini wa ritwa ria Jesu. If it is systematic, I current systems cia bururi uyu irakunyarira na ndungigia na breakthrough ndiriga irabunje ko mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Angikorwo ni andu aria makutakwendete, andu aria magucambagia, andu aria makwendagira uru, tuthimi tou magwikiriire na mageciria ndungithie hangi na makwa kadero neguo ikoroke mona ithimi ikenyiha ni mahotetwo thiini wa ritwa ria Jesu. Tondu muturire uria Ngai arenda gwaka thiini waku ndugukorwo na thingo. God is building a life without limitations in your life in Jesus' name, in your family, in your business, in your career, in your workplace. It is workable because God is doing it. Amen. It is not about power. Zakaria kiuga, it is not by might, neither is it by power, but by the Spirit of the Lord. Owo moimete magi me matigari ndoiga ne otigitwo ne maundu maingi ugiuka covid igiguthira ugiuka ngaragu igigutiga
kuroka gikuo kiguo kiragotiga wewe remnant we matigari na tondu we matigari tiga gwithima na tu circumstances turia tuguthiururukirie na kahinya karia we nako ka mwiri na tubeca turia we nako tunini abararia maitho maku na iguru wone Ngai na wone mubango munene uria ena guthini wa muturire waku. He is trying to build you. He is building a life without wars in Jesus mighty name. Oh yes, niye korone ni no kuhurira ingia hurira ndungate orohu aya mwana atirorera murinja ya buri hurira ndungate orohu wega aya mwana atirora mwe meciine itu hurira ndungate orohu wega ni tondu ni yatutigira ciugo cia hinya ciugo tugutura turirikanaga. Amen. Na no hoe ona wathi America ukareka ngagwita tondu ni kwahuthire mitambo guo ukareka ngagwita ta mathaa ta maya guo ahunjia guo kihunjo kia hinya ukahunjia kihunjo ta kiu mathaa ta maya tukaigua wega uri oku America ni atukaigua twi haria twagirire na he mundu ratwariria ni tondu ni ngwenda tabarĩra ĩno ikinye kundu kuraihu na ni ngwenda ciugo ta icio ikinye kuraihu na tondu Ngai ni atuheire mweke na agituhe microphone ici na agituhe mitambo ĩno ĩguo tu anene makiona kwagĩrĩire tu ukoragwo na kigongona kinene o muthenya wa Friday na Sunday na ithu hatiri undu ungi no kurehe ndungata ta inyuĩ haha tukarehe ndungata ta inyuĩ haha cikaria ciugo ta icio cia hinya ciugo itangĩhota gucokera haha nĩ ũrĩa ciĩ nditũ ciugo tonyaga gutonya ciugo ironeka nĩ ikwiharĩrĩirio wega ati muthuri ucio akiuma nyumba kuria aimire ni ekwiharĩrĩirie ati hena kiugo eyoka kwaria ohoro wa githimo na no akeigua uria gitenderia hey ona wakeigua wega mweroreri wa Kameme Ngai ikurathime riu ndenda muhunjia umere we mwene riria we America riria we guku unyitikanaga atia kwi mundu ngenda gukoreka ka message mwananagirie nake hihi tondu wa kugerera ruo taru hihi athimirwo na gabiru akikua ngoro akiririo miario iho agithimwo na gabiru agikorwo handari handwa angithie akiuga nie nginyanagia haha ne ndatigana na uhoro ya gwikaga we family yathimirwo na gabiru ikirwo nduri handu gathie we wathimitwo na gabiru we family yanyu nionekaga ndiri handu igithie handu kuma kuria weigane maragwa kana igwa niko maragwa kwa marigo tondu ni njegu ni kwa marigo na gwe cucu witu watura kwa maragwa maragwa na kugo guhegera gitanagio na marigo guo kwi mundu wathimite kigeka mwana gaka mwana kioyo no Ngai aguthimaga agagutua ndagitari munene agagutua mundu munene America na guku gwitu Kenya Ngai arogocwo na ni amenyaga muthenya umwe ni ukarugama Kameme TV na Martin wa Janet wari ciugo ta icio riu ni ngwenda waririe mundu ucio muhe namba yaku ya thimu umwiro ria ngikuona ucoke tuoe kanya ni tukuhoera andu acio twitware mbere ya Ngai andu acio mathimirwo na gabiru metikire na mere matumure tunua twamege tutiguthimwo ringi Jerusalemu yakwa ndiguthimwo ringi maundu makwa matiguthimwo ringi ndigutura heka undu ndaiguire gakinjokia na thutha he tumaundu ndaiguire tumaritwa ndaiguire ndetwo he undu ndanyaruririo ni family iria ikiuga ene ne mutumia uria aciarire ciana nyingi na itire handu ciathire andu acio tukimahoera warige kumahe namba ya thimu. Amen. Karibu sana. Ndirakuga Martin program ino ni ya bata muno ria ndokire ya Sunday. Thank you. Ona itarimite ya murango ndahurirwe ni andu ta 20. Wow. Na makearia makanjira tuhoere. Yes. Ciugo icio ni cia ndathima. Amen. Na ni kindu kia bata muno tondu kuma hindi iyo ngoretwo ngicemania na andu aingi. Amen. Na ni waruta wira mwega tondu andu aria hi matari ma pastor kana andu mundu to ungihota kumuthikiriria riria tuoka haha waneana namba yaku mundu cia kaigwa ena mwihoko kana mundu ngiaga kwira nie nengeretie guka kuu uri maita maigano na matano na haha niho thina ukoragwo andu angi ni maria nyamu iria cietagwo green card na utoi mundu America ndungiuka uguo mundu no na mbeo mundu ya kaigwa mundu akuhurira thimu akwira nie ndi haha na thina wakwa ni uyu uguo Deivia. Ndiria ndi Kenya namba yakwa ni 0715
252787 Mishokere rege 0715252787 tena itana the America dare bishop wa Pefa. Wow. Hey. Pefa Nairobi kana mwena uliko? Thika diocese. Ari secretary general wa kuma kuria saka na guthi girigiri. Hebu ando mara kumenya bio. Yeah. So Red America number yakwa ni +1 425 802 6361 and wona ndo mabiri ya kuhura na itemete ha jeterra ine na hau cha daima mishokero ya America +1 425 802 6361 yago kumishokere nayo yago kuna 0715 252 787 negugete gorago Washington State kuria Seattle kuri kudugataga ni mwalimu wa Bible School so genda gwika theology ominagia ciana cia PhD na masters so genda gwika PhD kana masters ma Bible School professor riu ngigo ni wikiriragiria guka America gugithoma na mucia muthemba uci tugikiaria no gikwire kuthia atia na mundu ukagate. Wow. Amen. Horera iro hiyo nani ni kumurera mundu wa bata. Ile mundu wa bata, mundu wa goro. Wa muhurira thimo mwaranirie wega wa guteithika. Ni tugucoka hario nega tuhoe. Ndĩrenda riu timu ino ikore giukira nigetha tukorwo tugika summary ya kuhana uguo ni tondu mathaa ni guthie marathie. Na tutanathie no wega kumaririkania muthenya wa rucio kana ithaa rĩrĩ tigarĩte nĩ ngunengera na ciringi 300 harĩ mũndũ ũmwe tutanaimagara ndĩna 300 harĩ mũndũ ũmwe thĩinĩ wa paybill number ya 919155 kauti ni kameme oho kuma na bonus ya andũ 30 o mũndũ 30 ndikiwe my director kana hihi mũhotani wa mũico no agikorwo akiamukira mbeca tondu na ndagika ire tigarite no akorwo akiciamukira nigetha tukorwo tukihana uguo mundu gwitwo Daudi confirm na kuo uguo ni tondu muhotani ucio agikorwo ithari no onekane niguo wega ni atuhoerwo ni ndungata ya Ngai tukiuma yes no kamuiria muhotani ethanitwo nake ni ndamukira message nyingi muno cia andu akuma nja ya bururi angi mari guku gwitu angi matoikaritie nginya turiuga wega wa mwathani Ngai aro murathima na mwike maundu mega ni kwenda tabarira ino ya Kameme TV muthingi wa ruriri nguririkania ati ni ndakwira ukiumagara muthenya wa rucio akoni ugathie gwika shopping muturia mwega uretagwo Spencer Premium onugo muturia mwega wathie dukaini itikira gwitia mutu wina kara ya green na mutu wandikitwo na namba nene muno mutu witagwo Spencer na mutu uraima na thogora mwega muno na niguo mutu utongoretie na kiganda kia mutu uyu ni murakionire kimwe wa Kutus na ndĩraimagarĩte na ndĩramuonia wega ũrĩa kĩganda kĩu gĩgĩtheru na ũrĩa gĩthondeketwo wega. Tũrarĩ na mũini wĩtagwo Jimmy Sibisa, tũrarĩ na mũini wĩtagwo Royce Mwangi na nĩ mareyoneire marona kĩganda kĩu ũrĩa gĩgĩthaka. Ũguo onawe ũrarĩ thĩinĩ wa page ya Martin Janet nĩ ũronire atĩ mũtu ũrathondekwo na kĩwango kĩa igũrũ mũno na nĩguo mũtu ũtongoretie bũrũri wothe wa Kenya nĩ mũtu premium na nĩ mũtu mũthaka, nĩ mũtu mwega wale na ciana ciaku, wale na family yaku, wale na arata aku ukaigua nĩ kĩndũ gĩa bata mũno waria. Gotangĩkĩra mũthenya wa rũciũ kana ona thaa ici yakorwo wĩ handũ ũkĩgũra mũtu ũyũ ũtonye supermarket uge mũtu ngwenda wa Spencer na handũ hothe wathiĩ ukaiganie ngwenda gakima ka Spencer kana mũtu wa Spencer thondekerwo nĩgetha hũne wega. Thank you nĩ tondũ wewe ũragĩtwĩrorera mathaa maya makumagara. Mũhotani witũ mwerekera wakwa thĩinĩ wa paybill number ya 919155 account ni Kameme ndikiwe kana nĩ arĩkia kwamũkĩra mbeca nĩgetha tutanahoya ndĩmũtangathe haha, tutanahoya ndĩmũtangathe aretwo Ruthu Wahu nĩwe mũhotani witũ na Ruthu Wahu agĩkwera raini-inĩ no wega njaranĩrie nake. Ruthu Wahu ndio raini-inĩ hihi Ruthu we mwega wega muno Stago Martin wa Janet we mwana ũrĩkũ? Ni mwana wa Kangemi
nigwirite andu magerie munyaka wa ciringi 300 ndamenyithio we computer yareheretwa Ruthu Wahu we niwe mwene maritwa mau nini thaa ici turaraniria wina 300 thiini wa thimu-ini yaku wambite gwikirirwo 150 na ni ugucoka wikirirwo icio ingi 150 oi thank you muno twakwena ngoro thank you asante sana ucio niwe muhotani witu tukiumagana ni ngunete message nyingi cia andu makinjuria Martin wa Janet mugithi ucio murathi artist aria marakorwo makiina mugithi ucio nia ni tondu ni mugithi utari na siasa mugithi wa thayo mugithi ucio tongoretio ni muhunjia witagwo Pastor Sir James hena Ben Githae hena muini witagwo Shege wa Wiri na tutukanite kinya aini ya secular uguo ni kuga ni mugithi utukanite aini ya secular na aini a gospel to turathi tukihunjagia thayo hena Edgar Thenge hena Jane Muthoni hena organizer witagwo Joel Mosebe hena Johnny Jage hena Joseka Tutura na hena Joyce wa mama ana Kihenjo Kizangira hamwe na ithui na kuruga wa Jikona Rusinganga na Peter Kigia na Pastor na Philip Buthia hamwe na ithui Regina wa Muthoga wanga niwe Regina wanga niwe Samido twinake mugithini ucio wa Jasari ona mundu witwo munene witu ratongoria mugithi twetagwo Wanjiko wa Njuguna aria moi mutangathi ucio wa tene etagwo Wanjiko wa Njuguna na no guthie tutukaina na tukahoya aikaria Murang'a rucio tukicemania na aini acio tukithiruka tukiaragia cia thayo tondu uguo noguo Ngai witu atwite tumagarie ngumo ya Jesu na iheo citu turutithie wira no kuina tu iheo citu tukarutithia wira tukahoya Ngai tukanyitana moko tukahoera bururi witu uretwo mugithi wa thayo wa aini Tito wa Bethi riu tutanahoerwo ndukiuge kwa heri kwenda kuga ni thengio yes aria murakioete gathimi gakwa igaithi kana muhuruki igaithi gathimi ithi negera Mwangi akiugio kaundu yes na ningetwo the teacher Mwangi wa keyboard yes ndimere no ndirakirekodi nyimbo haria na uracirekodi na ofa bado ndikirira githira no ciringi 5,000 o hari rwimbo na we bado rakenda guthoma horo wa guthaka inanda ici na gita na ndarama bado no turagithi na mbere ni haria githoragia 44 business center yes o hau ona wakinya ni ukunyitana na beno 0728 103 947 0728 103 947 thank you muno na Ngai amurathime haya Mwangi ni ahora keyboard na ni ari thukuru yake ya guthomithania instrument na ni ahea certificate ni mundu wa bata yes twina mundu gwitwo Mburu wa Base uramwona haha aikorwo wi muhunjia ni wendaga sound njega ya kanitha waku ni wendaga sound njega ya guthie crusade aikorwo ni wendaga ndarama teno ni wendaga gita teno keyboard teno mundu gwitwo Mburu wa Base nicio endagia haria Nairobi yes ndukimerera haria wendagiria ngorogo haria Ruthuri Kamae Road ukiuka hau no unyone na ndakuria tudira na second Jero na second UK na namba ya thimu ni 07 27 76 46 50 micokere 0727 76 46 50 ona ungijita kanitha-ini nijika setup ya sound wow thank you ugienda gwikirwo sound setup njega ya kanitha wonane na Mburu wa Base agagwikira setup njega na gakurea sound njega wenda microphone njega riu teno ya Martin wa Janet ino ni ya goro we agagwethera ukaigua ukiaragia na wega mundu gwitwo Samki nake ndakiri haha riu nake no agituririkanie igongona riake ria mweri 11 etire ma fans na agitwirekaga ate hindi ria atari guku gwa Kameme TV na ningetwo Samki na ndemeraga ni Samki Kia Shafi yes ukiandika Samki pianist kure mwana wa YouTube ukuona nyimbo iria nyinite nyine kumarikirikania igongona riakwa riria ri mweri we 8 date 11 haria Makandara kanitha wa ACK St Alban wakinya haria wi town ri woyaga ngari ya Jogoo Road ukacukira handu hetagwo Mogas opposite railway station no ngigoka Ngai wa muone agakurathima God bless you amen twina mundu gwitwo Skiki Mwas asante sana kaundu kanini gakumagara
Niĩ no kwĩra mwĩroreri Ngai wa mwaro kũrathima na gũtĩũria mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera na ihoya rĩrĩa wĩnarĩo mbere-inĩ ya Ngai arokũhingĩria. Ngai wa mwaro mũrathima. Haya, nengera mwari wa nyokwa tuthiĩte ũguo tũrĩkĩtie. Nĩ twakena mũno na Ngai witũ mũrathime. Amen. Ithuĩ nĩ twendagia men's wear, iratũ cia athuri na anake na shati. Men's wear ũrĩa wonaga Martin wa Janet akĩhumba kana Tito wa Bethi kana andũ arĩa twĩnao gũkũ nĩ twendagia nguo ciao na iratũ. Ũngĩenda gũtũkinyĩra namba itũ nĩ 0706 366 133 0706 366 133. Mwendagia nĩ mwendagia official. Nĩ twendagia official. Iratũ official ngenda na nĩ tũndelivaga country wide but duka itũ ĩrokete hau Banana Town. Ĩtagwo atĩa ina rĩtwa? Ĩtagwo Milopa Fashions. Ateme? Milopa Fashions. Milopa. Yes. Milopa Fashions. Maririkania namba rĩngĩ nĩgetha mũndũ ũngĩenda kĩratũ rĩ weekday na sati niguo ni ciothe nguo nginya tarĩu ta ici nĩ inyuĩ mũrandeheire nguo thaka nginya ĩno Daudi arekĩra na kĩratũ gĩkĩ no tũkwendeirie maithe gĩkĩ kĩrahenia gĩkĩ no yo mũndeheri rĩu angĩenda kũreherwo kĩratũ ta kĩu namba nĩ 0706 366 133. Haya Mathai. Yes. He mũndũ ũranjĩria nawe nĩ ũtuĩkĩte designer mũhiũ. Rĩu niĩ na niĩ Royce amwenderia iratũ. Goka harĩa ngagũthima thuti. Wow. Na ngakũrora either okorwo wĩ mwerũ ngakwĩra karĩrĩa iratwarana. Wĩ designer mwega. Yes. Wĩra mũndũ thuti nĩ ĩno ĩgũkwagĩrĩra. Ngakwĩra rĩu Martin wa Janet ũngĩkĩra white mũno tondũ wĩna kĩremba nĩ ũgũtũhĩngĩca. Atukania na kaburu kanini. Ũkaumĩra wĩ sawa. Wow. Ĩni. Rĩu mũndũ angĩenda gũkinyĩra. Nĩ ũngĩenda kũnginyĩra namba yakwa nĩ 0740 368 369. Duka itu ĩ harĩa Roysambu harĩa mwena ũrĩa wa Kasarani building ĩtagwo Goshen. Hau ũngĩũka no ũtũkore hau na tũgũtũmĩra nguo njega na wĩikare wĩ chonjo. Thank you. Asante. Sami nĩ ũrĩ ũka rĩmwe wao twĩre ũhoro wa bathi. Sami ahũraga nguo dry cleaner. Sami no dry cleaner woma. Thuti yaku te ĩno ĩna mũhunjio ũyũ. Na kwendia thimũ. Ũka ngahiũka ũguo hiũka inamĩrĩire hanini ũguo Sami producer mũthĩ reke tũkiri ndagĩka ĩmwe kana igĩrĩ ithatũ pole kaĩ wakĩrehe mũhunjia atĩ dry cleaner ndũkĩonge microphone wa mbere nĩngwenda kũmũcokeria ngatho nĩguo Sami witũ harakisha tondũ we Martin wa Janet nĩkĩo twĩ haha. Thank you baba. Na niĩ ndĩ mũhuri wa bathi kuma ndĩ mwanake mũnini. Kũmĩhũra biũ. Kũmĩhũra rĩngĩ ici kũhũra kuma igũrũ nginya igathera na hũragĩra Nairobi. Hũra bathi. Kũrĩria maiki. Next mũtumia wakwa nĩ mwendia wa thimũ. Yes. Ndagĩria harĩa Ruthuri. Ndetagwo Paris. Na duka yake ĩtagwo Grip Mobile. Namba yake ya thimũ nĩ 0728 mũndũ ũngĩenda thimũ 0738 48 1364. Na nĩ thimũ njerũ. Thimũ njerũ. Kuma thimũ ya goro nginya raithi nginya teno na marutaga wĩra na my brother nginya teno ya kũhingũka ciothe. Nake my brother nĩ fundi marutaga wĩra hamwe. Kaĩ kwanyu kwĩ mbere atĩa? Marutaga wĩra wewe dry cleaner na kamũtumia nĩ mwendia wa thimũ na ngacoka ngahũra ndarama studio na wewe ũkahũra ndarama studio na wewe mũrutani wa ndarama. Rĩu nĩ kũheta ngima na njĩra cia cokera namba rĩngĩ 0738 I have 48 13 64 kana hore 0721 99 77 20. Ũngĩenda gũthondekerwo thimũ gwĩkĩrwo accessories ciothe aliana 0728 69 12 65. ngimeo nĩ eheto biũ tũkĩrĩkia ũkahaniko nawe ũtwĩre rĩu rĩo tarĩ ngita-inĩ rĩ wĩkaga atĩa? Okay, mũrĩega. Na niĩ ngetwo Niko wa ngita na niĩ hũraga ngita mohiki-inĩ na no thomithagia na makĩria ya macio
nä twäkaga interiors guthakaria nyumba yaku etha twäkäraga mathaa mathaka muno therä ũkoraga nginya ĩna gĩcicio thĩinĩ wayo na gekĩrwo mũruta matini exactly bica ũkoraga nyũmba icurĩtio thaka mũno nĩ twĩkĩraga icio ciothe na namba yakwa nĩ 0714 538 534 rĩa mũico 0714 538 534 haya ĩyo nĩ timu yakwa yothe nĩ wakĩigua o mũndũ hĩndĩ ĩrĩa atarĩ wĩra harĩ ũrĩa ekaga na no support andũ aya nĩ tondũ tũkoragwo nao gũkũ mũthenya wa Friday tu na Sunday peke yake ndukũ ici ciothe makoragwo me mĩhang'o ĩtiganĩte na ndamerire o mũndũ wothe etekere kũruta wĩra ti toguo twĩ mũhunjia ti mũndũ agatinda toro wiki yothe ng'ima tonĩinaga kameme tonĩinaga Friday na inainaga Sunday agacoka kũmwona ha TV-inĩ akĩrĩra unwillingness yeah thank you Daudi ndereba ũrĩa wakwa nĩ arorwetie kana nake no ageithia andũ hau rĩu ũyũ ndiĩ kana ũkĩmageithia ũka ngai ũkanga ndereba oi Jose ũmũthĩ reke ndereba ageithania uga kaũndũ ũroneka rĩu kwanyu rĩu ndũka arĩria Ndagwo Samuel Wanyoike na the brother ya Bishop Peter na nĩ twacokia ngatho mũno tondũ wa gũtũhost gũkũ thank you ya mũrathime na athiĩ na mbere na kũmuongerera kĩo wĩra-inĩ gwitũ nĩ Murang'a County